Wedia gecira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo kamera ndĩrĩ amba wenderio Ibithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde ethe kahana njahĩ Mseriri Wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore Wakarede arainaga nginya mahoya Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarede thĩinĩ wa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra memerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe na mana ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini. Alô? Wĩ mwega rũcinĩ? Alô? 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 Wĩ mwega? Alô, Inoro? Nĩ Inoro wĩ mwega? Njĩtagwo Jeff Kuria. Ndĩrakũhũrĩra kuma tũrakũhũrĩra kuma kwa Inoro twĩna Wakarede na Kamonde. Nĩ tũgũkũhũragĩra na mwarimũ mũcio Rosaline. Nĩ Rosaline. Wĩtagwo Rosaline ũ? Hello? Rosaline Kinanjani. Rosaline? Rosaline ũ? Kinanjani. Njagi? Jani ũ? Ehe. Uko pande gani ya Kenya? Uko pande gani ya Kenya? Halo? Uko pande gani ya Kenya? Niko Embu. Oh, uko Embu? Uko Embu Manyata? Manyata. Oh. Nĩ ithuĩ tũgũkũhũragĩra twĩna mwarimũ mũcio gũkũnengera ciringi 500. Thank you. Wĩkaga atĩa kũu Manyata? Mimi niko nyumbani. Uko nyumbani tu? Na mama sana. Ehe. Na simu yako ni kama iko na shida kidogo. Simama mahali kuna network. Ati? Hello? Hello? Unasema uko Manyata? Na unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Sasa niko nyumbani. Uko nyumbani? Okay. Ni sawa. Ushaijaribu tena ama leo ndio ilikuwa mara ya kwanza? Mara nyingi sana. Umejaribu mara nyingi sana? Ni sawa sawa basi. Wewe ndio mshindi wetu wa shilingi 1500. Na Mungu akubariki. Tumeshukuru sana. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Nani yako karibu hapo nasikia akiongea? Bwana. Hello? Ni bwana. Hello? Ni bwana yako? Wacha tumusalimie bwana yako. Nikatumukeethie. Hello? Hello? Wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Wĩ mwaro? Wĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Hello? Hello? Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na nĩ ithuĩ twahũrĩra Rosaline kũmwĩra nĩwe wahotana ciringi 500. Hello? Hello? Aya. Thimũ ya Orienta ipataje? Utatumiwa kwa simu. Zitatumwa hapo kwa simu. Ndeora. Rosaline. Embu kovana atia? Kwĩna kario ka kwĩna mbura? Kwĩna kario. Kwĩna kario utie na mbevo muno Embu wekaga atia? Nĩ kwarimaga. Ũkoragwo mũrĩmi niĩ mbetagwo Wakarede. Twĩava na mũnene wakwa Jeff. Nĩ ice mũvotani wa mbia
ngiri 500 cia Mpesa. Ukegua atia? Ukenete nginya kora na urainaina ucio etagwa Ngai. Ne Ngai. Abarikiwe sana Mungu. Mungu abarikiwe, hata ubarikiwe. Asante sana. Thank you very much Rosalind. Asante sana. Leo hatiri ndonge. Sisi pesa. Nikumira. Yathie gweto Embu. Andu a Embu no nginya ne maigua riu ne maigua make na manyata. Andu a Embu ni akenu. Andu ne waro muno. Maketheke pio, magitua manjani na kawa. Yes. Na kuthie gutucaga makondobia. Ini. Na etago ngondobia. Ne kungaira. Na ngandamia. Makingaira kuthie mugunda. Na kugenda. Na kugenda. Genda na bau. Kungaira ne gutegera. Ini. Muthetu ne muthetu ne te. Muthetu. Genda na bau. Thoka na hau. Genda na bau. Ate kwa thaka muthetu. Kwa haka tiri. Eure, gaka gakora karagia Kiembu. Kamande. Wewe wogato thukura. Ari tuzo kiturorete akina kura TikTok. Ni wamone tuzo cio. Uraiganaga nyumba. Adikiraria pesa cia Mpesa indithirete. Aiganaga nyumba, riko gutemera video. Ndakira mundu ucio Ihoriani igyathirire tene thahabu njitagwo Ben Githae na ndirathikiriria Wakarinde wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tugithiririka thiini wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Haya nyokabi uyu tamenya riri andu ni mari maundu maingi muno nogaga ati TB ri ndiri kihonia we aca TB ri nuona thaici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka no redu metigagira ati guthie thibitari niona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kibata niunio ndawa urumiririe kuria witu nuona mundu ena TB na hau wamuona mwire TB ina tiba hatiri rutagaja nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM wigwe shishia TB ina tiba niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarinde na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarinde wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka.
masaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba. Nĩ aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Wakarede wa Daily na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba. Nĩ aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ nĩciaira manina maiguĩre tha Baba. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ nĩciaira manina maiguĩre tha Baba. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũ
thayo na miena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũhotirĩ moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku etagwo Anthony Maina Gĩthĩnji nĩ wa kũrĩa gwitũ Rware rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo tuonekanĩre baba ũcoke ũtũrathime na irathimo ciaku nĩguo acio makenaga mona tũgĩthĩnĩka mamenya gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna good morning to you nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma tuga mathaa nĩ matatũ nĩ kuma thaa ici nginya ciande thaa mũgwanja cia mĩaraho na nĩ Thursday ĩtagwo Throwback Thursday na nĩ Thursday tarĩki 31 mweri wa mũgwanja mwaka nĩ wa 2025 nĩ mũthenya wa mũico wa mweri ũyũ wa mũgwanja mwaka nĩ ũthirire ũyũ ta makara ũcio nĩ Agasti akia thaa inya mũthikĩrĩria kĩhataga na ndagĩka 32 how are you good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha tũgaitanagwo nĩ ithayo ici na rĩko twacimatha tũcione twaciona irũmia moko nake Ngai ateithie gũciramata kĩroko kĩega mũthenya mwerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tugaga tũkĩra rũcinĩ wakora wa matha wĩna hinya kũragithia magũrũ maku thĩ wakora wĩna hinya wa kumagara ĩraga Ngai nĩ thengio ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩra aca ona ti gũthinga tugaga nĩ thano tugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ na nĩ Thursday ĩno ĩtagwo Throwback nĩ ũndũ wa maũndũ mana hau before kidogo Atwe live mwana wa Facebook page yetu Inoro FM, X and Inoro K, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, mwana wa Facebook kone Inoro FM guthuka mwena ucio ukorokia mukira umemerekio yo na njira imwe kwa imwe team Facebook asanta. Nyodo wa SMS kana ndumeri guhe tukathie kora kwa 22989 reke tumenyewe how is your Thursday morning. Tukacoka tukahoera haria tuthire kumatha tukahoya favor ya Ngai etithanie na ithuĩ tutikainoke moko matheri ireke gĩtũngũrũ kĩnunge rĩu kuma hane kumanĩrĩra nĩ kũmetĩra wĩra tugacoka tugakoithia gĩbungo kĩgima tukaina twĩ hamwe arĩa macaragia mwathani Ngai
ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba nĩ aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku na tondũ nĩ twakũra rĩu nĩ twambatia woiro twambe tũkũguthũkia kũrĩa kwa mbeca maisha tũkwĩre o ithaa o thĩinĩ wa tabarĩra mũthikĩrĩria wĩna mweke wa kwetanĩra mbeca ta rĩu ikĩenda thaa ithano hena mũndũ tũkũhũrĩra thimũ arĩte kanyamũ kuma kwa mbeca maisha ndũgĩke ũndũ mũhũthũ mũno ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ya *272*1# *272*1# wahũra namba ĩyo ndĩrenga kĩndũ thimũ-inĩ yaku igĩ thĩinĩ wa draw ya ithaa rĩrĩ tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ ciringi 10,000 ikorwo nĩwe cietereire *272*1# hena mũndũ arĩ na gĩkumo na wa Embu County ena ciringi 500 tũkũnengere 10,000 handũ kwamĩte wa matha ũkorwo gĩkwamũka *272*1# gwĩtagwo kwa mbeca maisha no gĩthako manyate mbeca maisha nĩ hĩtũkie gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na ikondo kinyete mĩaka 18 ndũgathake mbeca maisha ucoke umenye atĩ gĩothino gĩgũkwĩra meciria ũgĩthaka mbeca maisha ũthake na kĩ ũthake na wĩigĩrĩki ngũnyitĩkania oro rĩngĩ ngwĩre na njĩra ya mwanya njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega ngendo ngamenyererwo ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme. Good morning Wakarĩndĩ. Good morning my brother. As usual you're very beautiful and smart. Thank you. Ndũcagũraga nguo wĩinamĩrĩirwo wenga ndũgũra cia kũinama iria ndakwĩrire cia kũinama cia kũinama wandigĩire niĩ njagũrange nginya ngũkinyĩre nĩ cia mĩarĩro weteire rĩu cia kũinama rĩu nĩ niĩ ũtigĩire kaira no ũhoere Ngai na niĩ nyume cia kũinama-inĩ mama kakĩrĩ ga simple gathakarĩte aca tiga simple we nĩ ũrakarora ũgeciria nĩ ga simple but it is very smart nĩ ga smart mũno na nĩkĩ takinyira haha guoko-inĩ mũmĩthondekire endaga ĩkorwo ĩ 3/4 ti material yathirire aca ti guoko wĩra kũraihu no kono guoko kũraihu kidogo kanume wena andũ mataiganagwo nĩ nguo by the way mũgathondekire endaga tuĩke 3/4 tika moko full nĩ swag wĩ mũthaka. Good morning anyway ndiĩ ndanyũrĩ ndonyi I have a ndonyi ndwĩra mathikĩrĩrio kĩonde ĩraumire hwaĩ ona nĩ ng'eni wakare by the way kotiga nĩ harĩa ndokĩra ingĩakĩria ndagĩka 5 toro ngingore nĩngĩatura nimelala vibaya ndinamenya nĩ atĩa gũthire ndokĩra hana zumbi ngũroraga ngwĩhũgũraga na mwĩrĩ wothe ũrĩa wahanaga wĩna kĩrĩa ũrĩa ndahanaga ndĩna kĩrĩa ĩno ya stroke na yake ngwĩra Wakarĩndĩ wathĩna ũrĩhagĩrio thĩno aya ona nginya kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte ndũgacaithia mũndũ wage gũcaya nĩ ndacaithĩtie mũndũ malipo ni hapa duniani nĩgetha nyone mathĩna macio mothe ma stroke rĩ he mũndũ ndacaithĩtie niĩ ngumĩra Mũjengo ndarĩ Mũjengo mwena wa Naivasha ngiumĩra Mũjengo rĩ he kanitha ndathomaga hĩndĩ ĩyo ngĩinũka rĩ gĩthaa-inĩ gĩa thinacara twĩna mũndũ wakwa wa moko rĩ ngĩona ngari ya mũhunjia kĩhuti-inĩ na nĩ thaa ĩmwe-inĩ na nĩ twarutĩte mũhothi wega Sunday ngĩrigwo atĩrĩrĩ
kamuhunjia hurirwo ni mikora kai muhunjio nire thina niä ngä ngeciria atä thio å na manjaro ngore thiä harä a kä huti-inä tondå no namba plate yonekaga no ngari nä aingä rä te gä thaka ngari nä aingä rä te piå gä thaka-inä ngeciria atä rä rä ndå reke thiä honokie må hunjia ngeciria ngä kinyaho må ndå wa moko ngä mwä ra ikare thutha na cumaraini in case må kora umä re amå ringe ya må twe niä njuge thiä nyumbuthå re na akä anjeterere he gukuhiriria ri ndakorire muhunjia ri ni thigino ararenga ni thigino ararenga na mucirika na mucirika ara na mucirika na mucirika uyu ri muthuri wake ni murata wakwa na ng'ondu hiku ng'ondu ina mwene ina muriithi oni ata dauma iguru ndaciragia no akinya mundu ukimweka bishopu akaigua tare mwathani aigwira tare uria Adamu umireirwo kihuti-ini kimwetha muhunjia akinjita akinjira ndeto ici ti hakire ha ngimwira ca riu ni ndamuri aca riu nä igå kä ra okorwo tå tigå twarana na mikakati ndä na gå kuonia wathe no rä hagä rwo thä kuonia maå ndå maya mothe ndageragä ra rä ona gå kå ndakora kä humo nä gå kira ndakirire na å ma må hunji å cio rä nä ndamå rä ire mbia kä ndå mä eri ä rä ni anjå ragia å gä ikarä te atä ngamå ya 10,000 akanjä kä rä ra kana hå rä re kama rä u nä må thuri wa ng'ondu ndamå rä ire mbia o mä eri akä njä ra nginya no thame nyume itå ra rä u andawe angå rä re gaburoti anjakä re ogetha tondå arä na kanitha witå warä må nene må no niä candä ndathianga negenaga no ndangä ngiria kanitha ndayanaga story thutha na nä arahunjia kamana nä aruta wä ra mwega nä arahunjia wega thutha nä story no ndangä njå ria ahotha nä ndataraga nä getha tå gayane ngayano njä kana njuge rä u reke ngwä re matukå matanathiä må no tondå wa thä no ndå kä raga sturu rä u wakwa rä u nona å rä a må thuri ndonire rä u niä nä niä ndeyoneire gwakwa rä u gatheka rä a gwakwa ndakoria akä renga thigino na rä u kaba må hunjia ndarä må kå rå gagwakwa nä gaikangä tie matukå gwathire ndeka mothe tigana ni aca twire twitutioe ndia kwerire niki gwaku gwekire rä u rä tuoka gå thä rä rä ka rä u rä må hunjia å cio rä nä agereire mathä na maingä må no tiena kå rä a gå thiä kä rä a twenda kå igua rä ndå ratwä ra kwaritå hire o rä mwe rä u kuma hä ndä ĩyo ndiendaga ingä kå nyita na mahä tia niä kaba ngå rå nge o rä mwe handå hanga kanyuä ra tondå niä nä ndakanyuä rä ire kidogo wega ta wega o ndå itendaga kå gerera gacä ra harä a ndaikaraga rä ndathama nginya må thä å ndingä gera hau ona ingä thengeria nä mä kora kaba ä nyite nyone mburoti ä yo ndä ririkanagia kä nyona må ndå må kå rå arä na KAU må thea ciarä na KAU ndambire gå kora KAU hau må rango-inä mama yaku nä hageretie yarä na må ndå wa ngari no nä arä na pressure tondå ndamå korerera rä pressure nä yahambire ainainaga nginya ngĩona tegũkuĩra kũu angĩambia kũmwe first aid ikara thĩ mũthuri wĩnyitĩrĩre wĩikare thĩ kahora twarie ngĩona ta ngĩkwĩra moko-inĩ makwa mũthuri we Mwathani na wirira ya
ndawa nyumbira ngoro yaku gwitigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndawa yathi mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nyumbira ngoro yaku gwitigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndawa yathi mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani Ndaya kwaga gwĩtigĩra maũndũ mothe no ngwĩtigĩre Mwathani we mũnyũmbi ũndeithie nyũmĩrĩrie kinya mũthia mũtũrĩre ũyũ nĩguo ndikanatonoke nyũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndawa yathi mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nyũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndawa yathi mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nyũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndawa yathi mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nyũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndawa yathi mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana etagwo PJ Congo rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nyũmbĩra ngoro thaa ithano mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 13 peke yake ũyũ nĩ mũciĩ ũtugina ũtana Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka gĩtagwo gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde reke mũthikĩrĩria tũkwĩre atĩ tũtigĩtie ndagĩka ta ithano ũguo peke yake tũkorwo tũkĩhũra thimũ ya ũhotani ya kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha na no ũkorwo we wĩna mũnyaka waku nĩ tũkũhũrĩra thimũ twĩkũnengera ciringi 10,000 nyũrikĩte kwa Rembesha ndũkĩrike kuo thĩinĩ wa ndagĩka ici ithano wona kana mũnyaka waku nĩ wa mũthĩ kũringa kwa Rembesha ũndũ mũhũthũ mũno ũkũhihinya *272*1# *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ũkũheo na gĩthĩ gĩkĩ gĩtirahũthĩra ona ciringi ĩmwe ya credit yaku harĩa ũrĩtĩrio M-Pesa pin hau no horĩre ngo ciringi 100 na nĩ kuga atĩ gũkorwo wĩingĩrĩte ndũrũ-inĩ ya ithaa rĩrĩ na warĩkia ũguo weterere thimũ nĩ tũgũkũhũrĩra *272*1# namo mabataro ma mbeca makaingĩha mũno na nĩkĩo Inooro FM tũgwĩcirĩtie tũgakũrehera Rembesha Maisha tũgautuga na mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe kuma ciringi 10,000 thaa ici tũrakũnengera thaa ici no wone 50,000 no wone 200,000 300,000 ona kana kĩmanjĩka gĩa ciringi 1.5 na nĩ thĩinĩ wa Jumamothi ciothe nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra mbeca ici tondũ ũkũhũra na beno ya *272*1# rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ucoke woe kanya gaka onawe ũthake mũthikĩrĩria wĩhotanĩre nayo Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 menya wega atĩ ciothi no cigũkuĩre meciria kwa ũguo thaka na wĩigĩrĩrĩki very nice mũnene wa bũrũri ndarakĩrehete mũgeni ira gũkũ kũrarĩ na ndaiguire agĩtwo mzee wa kijiji etagwo Yoweri Kaguta Museveni nĩ president wa bũrũri tũrigainie wa Uganda
na kuma oya wathanire yes aria wa Karende bururi wothe okirite kiugo ni atungatete bururi ucio makiria ma miaka igana dio ne mekinde ta igana that fine ne hau that 6 na rarokete na ni arenda ringi ni arokete izera ria kiwira ni arokete ne kuga ndarauma ndari akwe aigua tukiuga ati one time karigo iuga ndiki menda kuingata mwana gite-ini ana kweheria mwana gite-ini aka niwe president wa Kenya ri ni nita murio wa Kaguta Museveni ona gwiciria akaguta ni mukurakura na dinona kienda kidiki ai niki dinona kaguta vendo ona cia guoko ndanenda ndaramenya kidiki ni fire kidiki aga nginya kuinama ndana mugeithia dinona ngoro ciao ndoyona maitho-ini undu onaga ngoro icio ititheraneire kaguta ndarakenio kidiki enaga thina ndamuonire agĩndĩronete agĩkia ndoro kwao agĩthinga kĩrathi amuonire agĩkia ndoro akĩripĩa kĩrathi na no iwe cukuru cia kwao cia Tharaka ĩno menya ciana iragĩra maĩ cirakua maĩ kuma kũ kilomita ta 7 matware maĩ cukuru na nĩ kwa DP atĩ kĩrathi gĩakĩtwo thĩinĩ wa kĩrathi kĩu class within class noguo kiria kiambĩrĩirio rĩ gĩkarema kũrĩka rĩu magaka kangĩ hau thĩinĩ kamũira gĩkĩ kĩrĩke ciana irĩtwo nĩ ngage kwa DP na nĩ baya cirathiĩ magũrũ maikarĩte ũũ na DP ni noma si noma nĩ noma sana baya no menya nĩ baya tondũ ndirĩ ndona DP ũrakia ndoro nĩ baya ocia nĩ hapo background ndiye ndire ndona ũguo tondũ Museveni ararĩ State House rĩ ũrona ta mareranaga atĩa na wa gũkũ ũrathiĩ urauma ũthiĩ kũ ndikũyo karoragia wa gũkũ atĩrĩrĩ ũrenda kũrerwo ume ũthiĩ kũ hau atiumagwo gĩgaka gatĩ ke mwago ona niĩ korwo nĩ gũkũ nyume gwitũ njũke njikarĩre gũkũ no njũke ici ithuĩ tũrauga one time nĩ ũrona nĩ kĩwĩra atĩa tũthime rĩera arokĩte kũmũtara arokĩte rĩu kwaranĩria maranĩrie no tũkũranie haha tondũ kũrĩa Uganda nĩ kũrĩ marigũ no marehwo bũrũri-inĩ ũyũ no gũtirĩ gwĩciria he ũndũ no ndakagerie uma hau mũthiĩ marakwĩra atĩa gũkũ niĩ kũrĩa ndĩmwe njĩraga mũndũ kũrĩa enda gũikarĩra tusamanie gĩthaka tũrũĩre wĩyathi ũrĩa ũkũhota noke Korea Ruto, how many years have you served? Akawa only 4 Vanange Ruto. And they want you to go. Where are you mad? You are calling it a Mujeni what? Jenny Z? And I remember they put me in the coffin. Vanange Kenyans. Oko dagiuma. Your president is a young boy. Na kiore yari. Weta ni ara uhe ya umirite akauga aye Uhuru ni arie. Weta riu. Weta ni ara umirite akauga atiriri. Uhuru ni atia ukira ringi. Yakireta muno. Ocio andu atwatareire riu. Vanange Kenyans. Can you see you want your president to go? Andu ndonire ngobia yake hurutitwo ni ruhuho. Ararĩ na ĩni. No nĩ haga haha. Amĩoete amĩruta akĩigĩrĩra gakĩrĩ-inĩ kĩhurutwo. Ĩgĩthiĩ kuoyo wa gũthirĩrwo cia wa mĩehera nĩ ngwĩyoera. Athuri ũcio ndoka kuonwo. Ehera nĩ wakora nĩ ndĩrenda kuoerwo. Geria turoka na mbeca ciaku cia M-Pesa maisha. Twakorana na kimanjika kiega ya ciringi nginenge ciringi 10,000 igũkwamũre handũ kwamĩte thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ya *272 *1 hasha ereke tũgũcenjerie mũtũrĩre kwa M-Pesa maisha.
mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu wetu tubariki, Mungu wetu tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Twende wote asiasi na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu wetu tubariki, Mungu wetu tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Mungu Baba tubariki, Mungu Mwana tukomboe, naye Roho Mtakatifu tuongoze daima. Twende wote asiasi na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu wetu tubariki, Mungu wetu tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Sadaka zetu mikononi, matoleo kwako Baba, vyote vyako Mungu wetu tubariki daima. Twende wote asiasi na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu wetu tubariki, Mungu wetu tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Watoto wetu tuogope kufanya kazi yako Mungu. Watoto wako Mungu wetu. Hello, Yes, kuhana atia? nĩkwega. Njĩtagwo wa Karĩndĩ, Okay, twĩ haha na Kamode gũkũ nĩ kwa Inoro. okay. Tũracaria Gladys. Yeah, Hi, nĩ ũyũ. mambo Gladys. Poa sana. Wĩkũ? Ndĩ Thogoto Kikuyu. Thogoto Kikuyu. Wĩtagwo Gladys yũ? Wĩtagwo Gladys yũ rĩtwa rĩu rĩngĩ? Wanjiru. Gladys Wanjiru. Rĩu Wanjiru witũ rĩ? Twakũhũrĩra gũgwĩtĩra 10,000 iciare mbeca maisha. Hey, thank you so much. Twambe tũkũringe boost na icio 10. Ũgĩthiaga na mbere gũcaria 1.5 Saturday. Hey, nĩ ndakena. Itinjaga nawe icio? Nĩ njega piũ. Wĩkaga atĩa Kikuyu? Ndutaga wĩra wa cleaner. Cleaner? Ndĩ cleaner. Kũu thibitarĩ-inĩ kana? Handũ estate. Okay. Na nĩ ũrokire tiarĩ? Nĩ ndokire na ndigũthikagĩrĩria. Aha. No kũgeria ndageria. Aya, ona ndũrĩ mĩtambo-inĩ? Ndĩ mĩtambo-inĩ. Wauga wĩigĩrĩra igana rĩaku? Ndauga njigĩrĩre. Wĩtĩkie Ngai ti mũndũ. Ngai ti mũndũ ma. Nĩakũnengera ciringi 10,000 njega. Na ndũgagĩtige gũthaka tondũ kware mbeca kũrĩ ona mbeca. Ingĩtiga. Nĩ ũkũgeithia andũ erĩ? Ngũgeithia mami. Etagwo atĩa mami wanyu? Etagwo Damaris Wanjigũ kana nyina Rũgũrũ. Damaris? Hello? Etagwo Damaris kana nyina wa Rũgũrũ? Nyina Rũgũrũ. Thogoto Kĩhingũro. Onake athogoto? Aha. Ndakena mũno nĩ kwaria nawe wa Karĩndĩ. Ngwendete. I love you too. Thank you. Igua ndamaka. Tondũ ndageria thaa ici ona ndinanina mĩndĩ tũtahũrĩire. Wacha mchezo nĩ ndwaingĩra? Nĩ ndaikia. Ta imagine nginya ndagĩka ĩmwe ndĩna thira. Ngai nĩ mwega Gladys witũ. Ndĩrauga Ngai nĩ mwega. Congratulations to you, Thank you so much. Asante sana. No igwe Gladys. Ona ndagĩka ĩmwe ndĩna thira. Atĩ ndanani na nginya ndagĩka ona ĩmwe tamũhũrĩire thimũ tũkĩmwĩra nĩ mũhotani. Ngai nĩ amũkĩra. Gĩthaa gĩa thaa ithano mũthikĩrĩria kũrĩ ona mbeca ciaku kware mbeca maisha tugaga bata no kũrika kĩondo-inĩ bata no kũgeria mũnyaka waku toya thimũ yaku nĩguo ikĩhanda thaa thita-inĩ no korwo we nĩwe tũgũkorwo tũkĩhũrĩra thimũ twĩtĩra mbeca oro ingĩ cia kware mbeca maisha na kũrika kũu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno hũra namba ĩno
272 star 1 hash star 272 star 1 hash urumirira mitaratara otoguo igwa kwena muhotani noguo tugukuhurira thimu wetio pin yaku hau noho ringirira ndro-ini warengwo ciringi 100 thimu-ini yaku witagwo kwarembesha maisha star 272 star 1 hash kimunyaka waku kunengere kanyamu kimuturire waku cenjie na rembesha maisha nĩ thaa 5 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtuginotana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ateteri ihoto cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ marahinyĩrĩria thirikari ya Kenya ndĩgetĩkĩrie rĩngĩ onjoria a kuma Tanzania mahũre biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte mwerekera wa thirikari ya bũrũri ũcio tũrigainie wa kũgiria raia mabũrũri mangĩ kũhũra biacara nĩ mũgarũ na ũiguithanio wa ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ gĩcũa-inĩ rĩu nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania nĩwe Samia Suluhu igũrũ rĩgiĩ watho wa kũgiria raia matarĩ a bũrũri ũcio kũruta biacara cia gĩkĩro gĩa thĩ ta cia kũrama njuĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio. Matongoretio nĩ Francis Auma moigĩte raia a bũrũri wa Tanzania nĩ aingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ na marutaga wĩra wao gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na mũria. Hapa Mombasa wa Tanzania wengi chungu nzima, wauzaji manjugu, omba barabarani, EPZ, magari, mabasi unayaona haya, wengi ni wa Tanzania. Masafa, magari ya masafa, wengi ni wa Tanzania na tuna kinyongo nao. Amesema kuanzia mwaka ujao ukiwa wewe sio Mtanzania ukiingia Tanzania utakuwa unalipa insurance. Sasa hivi tunajaribu kusema nini? Amesema amevunja East Africa Community. Maana wakati East Africa Community kwa inakuwa inaformiwa ilikuwa inatakana kuwa na free movement of people and trade. Oho ateteri aya a ihoto cia ũmũndũ maroiga Tanzania ĩrongoirie gũthũkia ũrũmwe wa ngwatanĩro cia gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Afrika. Basi hata ile nyimbo ya jumuiya ya kitaifa haina maana katika Afrika yetu. Kama ili taifa la karibu kabisa ambalo ni jirani yetu linaweza kutuwekea vikwazo kama hivyo, je, yale mataifa yaliyo mbali yatatuwekea makwazo gani? Is high time now Kenyan High Commission ifungwe. Hatuoni need ya sisi kulazimisha uhusiano. Kama Mama Suluhu ameamua kuwa ni vita hivi, basi hatuoni haja ya sisi kujilazimisha kukaa Tanzania ama kufanya kazi na Tanzania. Nyaraka zote za Tanzania internally na externally huwa zinaandikwa kwa Kiswahili, lakini this time imeandikwa Kiingereza. Kiingereza unachokijua hapa East Africa ni wa Kenya. Kwa hivyo hiyo barua ilikuwa imeandikiwa wa Kenya, sio mtu mwingine yoyote. Maana yake wa Rwanda hawaongee Kiingereza, wa Burundi hawaongee Kiingereza, wa Kongo hawaongee Kiingereza. Marori ya mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto aigĩrĩre na andĩke macokio ma irũa rĩa bũrũri wa Tanzania makiuga ikinya rĩa Tanzania rĩaga kũrehe wagagu. Sasa huyu mama lazima angalie watoto wote sawa kwa sawa, maana watu wa Kenya wakienda Tanzania wanatafuta zile biashara ndogo ndogo, pia wanapata kujikimu kimaisha, na wa Tanzania wakija Mombasa pia wanakuja wanatafuta kujikimu kimaisha. Kwa hivyo Mama Suluhu, na kuomba mama urudishe roho na uweze kufanya kazi na pande zote mbili. Watanzania pia wako Kenya na sisi hatusemi kuwa watoke, tunawapenda sana wageni, lakini alivyosema yule mama, hii ni dhiki na inaweza backfire. Na majienzi saizi mnawaona wamechachawa. International community, ingilieni kati swala hili, liingilieni kati, maana italeta hatari kubwa katika East Africa. AU mko wapi? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mwako wa barabara ya kuma Kagumo gũthiĩ Kĩamaina nginya Gathũthũma kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ rĩu nĩ ũcokereirie
na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ aroiga mwene kandarathi ũrĩa ũramĩaka ndegũthenga nginyagia tabarĩre wekinyanĩre. Gĩtarĩ ningĩ agĩkũmithia atongoria arĩa marahũra ũteti akiuga nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ no ti gũtabania kambĩini. Andũ marenda gũtũingĩria ũteti-inĩ no ndĩmwĩre mwanyeire contract ya mĩaka igana niĩ contract ĩyo tutambĩte kũrĩkia wĩra ũrĩa tũraruta niĩ ndikũingĩra maũndũ ma siasa kana mũkwenda nĩmaingĩre na rekei ndĩmwĩre ona siasa yoka ndũkage kuona mũrũthi ũmurere uge nĩ watuĩka ngui tũgũtindĩkana nao makebithaa kĩthaka-inĩ nĩ tũgoka twambe tũmwĩre twamwĩrĩire ũũ nĩtwĩkĩte kana tũtĩkĩte na kĩmwe na marking scheme mũtũmakĩre wĩra witũ ũrĩa tũrutĩte and I can assure you barabara ĩno Ngai ye mbere nĩ kũrĩka tũke tũthiĩ barabara ingĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ mũgĩ aikaraga barĩa keki ĩrĩ nĩ ũndũ takorwo ndĩrĩ bau keki nĩ barabara ĩno nĩngĩrako maũndũ marĩa mangĩ nĩ mangĩreko mwena ũrĩa mũkũuga na gĩtiguo na ningakorwo no thaa ici njikare barabara keki ya bũrũ. Na kuo kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ gĩthomo-inĩ arutani wa mathukuru ma secondary mwena wa Narok marenda thirikari ĩmatarĩrie gĩtũmi gĩa kũmarenga mĩcara ya mweri ũrathira wa mũgwanja kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya KUPPET maugĩte nĩ megũtabania mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria kamĩtĩ ya TSC macokerie mbeca ciao. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua nake agatũharĩrĩria riboti ĩrĩa aratũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Narok, mũtongoria wa kĩama kĩa arimũ gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Narok Charles Ng'eno nĩaugĩte nĩ kĩega kuona arimũ marengetwo mbeca hatarĩ rũtha rwao na kũria TSC yanĩrĩre nĩkĩ gĩtũmĩte irenge arimũ mbeca. Branch ya Narok ya KUPPET imekasirishwa, imeshangazwa na deductions ambayo imeonekana kwa payslip ya mwalimu. Hii payslip it should be respected, lakini leo tumeamka na kupata walimu wamekatwa pesa ambayo wao hajapeana ikatwe. Na kama branch tunataka kusema hivi, Teacher Service Commission imefanyia walimu makosa kwa sababu tumesema the sanctity and privacy of the payslip of a teacher must be respected. Onĩoritie TSC ĩtĩkĩre kũanĩrĩra no amaheire rũtha marenge na mbeca ici arimũ marengetwo irathiĩ kũ ĩndĩ arimũ maretagĩrĩra mĩcara yao ĩkorwo ĩmĩongerere no ti kũrengwo. Teacher Service Commission should explain to the teachers of Narok, to the teachers of this country, hii pesa imekatwa nani ameruhusu. Ya pili, hii pesa imekatwa inaenda wapi? Na kwa sababu kama branch tuko na wale ambao wanakaa kwa National Governing Council na mimi ni mmoja wao, na hatukupitisha kwa National Governing Council kwamba pesa ya walimu ikatwe. Walimu walikuwa wanangojea nyongezo ya mshahara, lakini badala ya nyongezo wanapata pesa imechukuliwa. Mwena-inĩ wake Mũigi kĩgĩna kĩama-inĩ kĩa arimũ gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Narok Sarah Kuruo nĩaugĩte wona maga kwĩrwo nĩkĩ mbeca cia arimũ irengetwo mweri ũkĩte nĩmekwanjia mĩrũrũngano nĩgetha mbeca ciao itige kũrengwo. Kama walimu wa Narok hatujafurahia kuona kwamba walimu wanakatwa pesa ambazo hazijazungumziwa katika kiwango chochote. National Governing Council haikuzungumzia, Branch Council haijazungumzia. Tunataka kusema kwamba hizi pesa zirudishiwe walimu na wasikatwe tena pesa. Wakikatwa mwezi ujao tutakuja huko Nairobi na tutaleta maandamano makubwa. Walimu wanastahili kuheshimiwa, payslip yao inafaa kuheshimiwa. Ni mara ya pili ambaye National Executive Board inafanya maneno kinyume cha sheria. Tunataka haya mambo yakome. Ngiripotera mũciĩ gũtuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no wa Nyoike wa Mbũgua. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiro. Thutha wao gũkorwo mambĩte kambĩ bũrũri-inĩ tũriga-inĩ wa Tanzania magĩthi mahinya na timu kuma bũrũri-inĩ wa South Sudan. Anake a timu ya DR Congo nĩ maigĩrĩte Nairobi kĩroko kĩa ũmũthĩ. Itanya rĩao rĩrĩ o rĩmwe tu kũmatha gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia CHAN mwaka wa 2024 rita rĩao rĩa gatatũ. Ngucanio yao ya mbere magatukurana na Kenya Harambee Stars akiumia thaa kenda cia mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa Kasarani. Wako vizuri, wanafanya preparation mzuri, wanachunga tu ni maandano. For us there is advantage because as along Kenya is hosting us, but I know Congolese there are many here, and I will show the show the way we can do. Congolese there are many, and I think it will be the chance of 50-50, but
as a Congolese, I really like Kenya, Congo to win this game. Muthenya wa ira minista wa mathako bũrũri-inĩ Salim Mvurya agĩcera kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKA gũtigĩrĩra mĩtaratara na mĩbango yothe nĩ mĩega na mĩhũthũ makĩria nĩ ũndũ wa timu na ageni arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ici cia CHAN. Kwa hivyo kila kitu ni shwari na tunakaribisha wageni wetu hapa Kenya na kuzidi kusema kwamba tuweze kuchukua hii fursa adimu ili tuweze kufaidika zaidi ya mambo ya michezo. Sababu nchi yetu ni nzuri kwa utalii, ni nzuri kwa biashara na kwa sababu tumekuja hapa ni kwa sababu pia tunajua hapa ndiyo mwanzo wa kituo ambayo watu watakuwa wamefika Kenya. Tugitigana na icio kirabu gĩa Kariobangi Legends kuma gũkũ Nairobi rĩu magatũngana na nyanake cia Police Youth kuma kaunti-inĩ ya Nyeri mbĩtĩka-inĩ ya final gwetha tigiti wa kwambatĩra ligi-inĩ ya FKF gĩkĩro kĩa Division 1 kĩmera gĩũkĩte. Legends mũthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa Thika maranũrire timu ya Biraro Kahawa United na bao 3-1 nao Police makĩgũtha na gũtoria nake kuma kaunti-inĩ ya Murang'a Gĩturo FC na bao 2-1 oro thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Mbĩtĩka ya final ĩbangĩtwo gũthakĩrwo na Nyuki Jumamothi ĩno tariki 2 mweri wa kanana. Irabu ithatũ iria ciratongoretie thĩinĩ wa zone itiganĩte gĩcigo kĩa Eastern nĩ cirateng'eranagirie mweke ũyũ ũrĩa nĩ ũmwe tu gũthaka Div 1 kĩmera gĩũkĩte. Na rĩrĩ turatigaria oro ndukũ igĩrĩ tu mbĩtĩka cia CHAN ikorwo ikĩhũrithio cabi timu ya Buge nĩyo Buge FC rungu rwa captain na Buge wa Rarieda Otiende Omolo mũthenya wa ira nĩ maracarĩire timu ya Harambee Stars kabini yao mwena wa kĩharo gĩa Police Sacco na kũmatindĩkĩra mayo mao na ciringi milioni 1. Mũteithĩrĩria wake mũbunge wa Bakasi ya mũhuro Musili Mawathe akĩenda mashabiki gũkaneyumĩria na njĩra igwete kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Tunaomba tafadhali mafans wote waje wamevaa jazi tuliambiwa ya home nataka kupaint hiyo stadium red. Kwa hivyo kila mtu aje na hii anunue hiyo jazi kama inawezekana. Inapatikana ametuambia ni East West pale Moi Avenue hapo basement. Tafadhali tuje sote tumevaa timu ya Harambee Stars. Alafu siku hiyo ni makelele. Kwa hivyo ndio changilie timu yetu kwa iwe to Softman ambaye iko na nguvu. Mbeca ici hamwe na iria timu ĩno yatugirwo nacio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ cia kũmekĩra hinya makĩria mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere mũthĩ wa kiumia magĩtukũrana na DR Congo. Nayo timu ya Kagiya nyanake cia thukuru wa Kirangari Boys kuma mwena wa Kabete Kiambu nĩ akerĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa B gũkinyeria rĩu mbĩtĩka-inĩ cia gĩbũrũri cia thukuru wa secondary iria irathakwo gũkorwo matandĩkithĩtie ũhotani ũmwe tu na draw ĩmwe macindano maya marĩa maraingĩra ndukũ ya gatatũ ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kakamega. Anake aya rungu rwa coaches Dismas Osinde marĩ na itanya inene kũhotana ngucanio ya ũmũthĩ kũrĩa maracemania na St Joseph's ya Kitale arĩa tiahote ngucanio oro na imwe ngucanio ya thaa thita mĩaraho ĩno kĩharo-inĩ kĩa nja wa thukuru wa Kakamega School. Highway ya gũkũ Nairobi rungu rwa mũrutani mũnene Irũngũ Ndwati nĩ gatatũ gĩkundi kĩa B mandĩkithĩtie draw o imwe tu ũmũthĩ makĩonana na Serani arĩa matarĩ marona ũhotani oro na ũmwe. Muthia ja wa bũrũri kĩrabu gĩa Chelsea nĩ gĩtĩkĩrĩte kũhũthĩra ciringi bilioni 3.4 nĩguo kũmũgucia defender wa kĩrabu kĩa Ajax Jorel Hato ũrĩa ũratanywo gwĩkĩranĩra thaĩri kandarathi-inĩ ya mĩaka 7 na The Blues nginyagia mwaka wa 2032. Hato na ũrĩa nĩ njamba njĩthĩ aratanywo kũgacĩrithia backline ya Chelsea akĩhũthĩka arĩ ta mũthaki wa gĩkĩro kĩa left back na center defense. Hato aingĩrire Ajax Februari ya mwaka wa 2023 arĩ no kũrũa mĩaka 16 na gũtuĩka mũthaki mwĩthĩ makĩria wa gatatũ kwaya gũthakĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa Ajax. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ rĩu gwĩthamba moko na maĩ na thabuni nĩ tũkũiyũkĩtie na njĩra nene, no cio nĩ ũndũ mwega. Ĩndĩ mathabuni mamwe matigaga moko na hunyu, ikagia tũguta bagi twa moko kana ka hand cream ũguo, na ndeto ĩno ĩkinyĩre nginya athuri amu mahota kuona tarĩ mahĩtia. Acani Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra.
moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede arainaga nginya mahoya. Newe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ ũracaria gĩthomo kĩgiĩ gũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wa nahau kabere? The National Industrial Training Authority nĩyo NITA nĩ marakũhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciĩna indo ciothe na arutani njorua thĩinĩ wa honge citũ ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citũ nĩ cia Januari, Mei na Septemba o mwaka. Hũra 0720917897 kana ũcere www.nita.go.ke wĩyandĩkithie. NITA, enhancing skills. Wĩcenjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karede thĩinĩ wa Inoro FM. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka.
Udhari uiweko Zambia wenya wakwa Baba odekere Niene derirete Onjokie onokione Zambia wenya wakwa Baba odekere Niene derirete Onjokie onokione Ninyarariretia wera wakubara Ninyaririresha Baba udekere Zambia wenya wakwa Baba udekere Niene derirete Onjokie onokione Zambia wenya wakwa Baba odekere Niene derirete Onjokie onokione Neda gukaera Baba etekera Onjokie harewe Yugoi inegeaku Zambia wenya wakwa Baba odekere Niene derirete Onjokie onokione Zambia wenya wakwa Baba odekere Niene derirete Onjokie onokione Neda gukaera Baba etekera Onjokie harewe Yugoi inegeaku Zambia wenya wakwa Baba odekere Niene derirete Onjokie onokione Zambia wenya wakwa Baba odekere Niene derirete Onjokie onokione Etagwo Alexander Jode kana mtume Eroboro rotagwo thabia nayo thaa ithano muthikereria aike hada wega na dakika 24 ni mucio tuginotana Inooro FM etagwo TBT edition no mutheri Thursday kana wakana tumetaga Inspiration Thursday tugacoka tukauga ati no human is limited Odo na kugate gutiri mundu tangihota haria hothe ori ndukaneire ndukanaone totaiganite hapana no human is limited muthenya wa kana tukirikia githaine gia thaa mugwanja atumikaga shuaka tutigagirira ati mundu gukwite ngoro mundu kwiyagite mundu urona takinyete muico twikinya thaa mugwanja agakorwo mutwe wake uri iguru akimenyaga ati guti undu atangika ena ngai tondu andu manakorwo methi makeyumiriria makomia nginya mutwe no gakora andu acio riu ni anene muno andu mena igweta ona kana andu mekite maundu manene thaa ithano ina dakika 25 witagwo mwago wa thiririka ajitagwo wa karidi na niĩ ngetwo Kamonde. Kamondes. Ndakwĩrire na niĩ nĩndĩrĩikarĩra harĩa ndakwĩrire ira ũrona tarĩ itherũ. Nĩ ũndũ wa rĩu no anga nĩ ndarara njera thero no ndakwĩrire ona niĩ nĩndĩrĩikarĩra harĩa ha No Human is Limited harĩa ũnjũria cio na ndĩ no ndũ ingĩũmĩrĩria mũthikĩrĩria. Akĩtete nĩguo arare njera. Kũiya mũtu
supermarket What happens? ndaiyete mutu Tore kahora. Nĩ ndarĩte njera. Nĩkĩ? Niĩ by the way hau niho ndamenyire gũkorwo CCTV. Ndiamenyaga atĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ ũndũ atĩ ũngĩonwo. Wekĩte atĩa? Nengeretwo mbia cia mũtu nĩ mami. Ngagũre mũtu wa sapa. Rĩu atigĩte na agathiĩ thoko. Nake mũthee ekũhunjia Tanzania. Ekũrĩa nĩ mũhunjia kũrĩa bũrũri ahunjagia mabũrũri ma nanja ta Tanzania, Rwanda, nĩ athiaga Rwanda, ona nĩ athiaga kũrĩa Burundi. Mũthee wakwa baba nĩ ahunjĩtie ũhoro ũrĩa mwega. Harĩa ahurũkĩte wĩra wake, au nĩ harĩa ona nona ũrĩa handĩkagwo atĩ nĩ ndũĩte mbara njega ya baba nĩ amĩrũire. Rĩu arĩ na kũu rĩu nĩ ndatigĩtwo ndĩ mwene mũciĩ no gũtinwo na the only son gotten rĩu ũmenye rĩu nĩ ndathiaga ngatũnga mami akiuma thoko kĩndũ thaa 4 nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio ngĩgĩtũmwo kamũtu ngĩringĩrĩra handũ hanene mũno tondũ ndonaga atĩrĩrĩ supermarket mũndũ athiaga akoya akarĩha ũguo harĩa hendaga mũndũ wĩna trust kũrĩa yani rĩu supermarket nĩ kwĩhoka mehokete andũ nĩkĩo mũndũ athiaga akoya akeyoera kĩrĩa arenda ageciria ndingĩiya reke thiĩ ndarĩrwo ndĩhe ndanengeretwo ciringi 75 ĩndĩ wa mũtu kiro 2 wauma ciringi 75 ngĩmenya ngũthiĩ supermarket ĩrĩa ya mũrĩmo ngĩthiĩ ngĩoya mũtu ngĩũhatĩra ha warĩ wa karatathi hĩndĩ ĩyo gũtiarĩte atĩ gũpaki kĩrĩa rĩu warĩ ngĩthiĩ ngĩoya ngĩũhatĩra haha ngĩmenya rĩu nĩ kuma naguo tondũ wetagate na ciringi 75 kuhuthira ndakiri na mathina maingĩ mũno mangĩ na nĩ ndonaga no njoe mũtu ũyũ na nyinuke na 75 ũyũ ciko ci ciakwa niĩ ngĩthiĩ kuma rĩ ndaiguire mũndũ ũrĩa warĩ kashia arũgĩire haha haigagĩrĩrwo thuiti cikaio na ndĩna kĩgeranio rũciũ nĩ ndĩrarĩkia 8 kĩgeranio kĩambagia rũciũ kĩgeranio kĩambagĩrĩria alafu na ndararire alafu thĩna ũrĩa warĩ mũnene biũ rĩ hau supermarket rĩ borithi yarĩ o hau ndĩarĩ haraihu ndanyitĩirwo haha ndageragia kũmwĩra tunaanza na math tukambĩrĩria na mathabu rũciũ na nĩ mathabu mambagĩrĩria rũciũ tukambĩrĩria na matha ngerwo gwĩkĩra gũkũ mathabu mau makue nĩkĩo kũiyaga mbia cia gũtara mathabu ngĩthiĩ mũkorwo thoko nĩ anjetereire ndĩmũgĩre ngĩthiĩ ngĩikio thĩinĩ mamire ndĩga thimũ mami nĩ ndĩmũgereirie mathĩna maingĩ mũno mamire baba ndarĩ kuo na hau aitũ nĩ hahũranagwo mĩkora ũguo nĩkĩo ndagĩra mami nĩgetha akĩona mũndũ nĩ ũndũ wa ndume niĩ ngĩhoketwo mami thaa rĩa gũkinya rĩ nĩ aranyona harĩa ndamwĩtagĩrĩra ndiramũgĩra mami reke njetheke arũgame akahũrĩra njirani nduge kama ndĩumia ngĩre nĩ aumire ona atũmirwo mũtu ndarĩ ararehe nginya mũtu kaĩ kamonde nako mami akiuma agĩthiĩ akĩgĩra brother ya baba moke rĩu kũndora makĩũrũra kambĩ nĩ maraigua gũtiuma mũcako kamonde ti mũrũri kũmwana makĩnjetha rũcinĩ ũngĩ makiuga atĩrĩrĩ reke mathiĩ magatangathithie borithi obi nĩ harorwo rĩ akĩoneka Simon Kamonde theft auga nĩaire mũtu ĩndo kĩa mbere mami akĩmenya ti kũigĩrĩrwo tondũ nĩ mũtu ndĩratũmĩte tondũ mũndũ nĩ aboragwo rĩ agĩikio thero rĩ harĩa ha mbia na ciringi 75 ũguo ndanarĩha no ena mũtu na mũcibi ndarĩ na mũtu ndehohete mũcibi wa baba rĩu honekire mũcibi wa baba nĩ mũndũ agĩikio thero mũndũ atigaga kĩratũ kĩmwe na mũcibi nĩgetha ndũkeite na kĩrĩa kiuma mũhuko rĩu harĩ na mũcibi wa baba na ciringi 75 na mũtu evidence no kinya ĩkorwo hau mami rĩu okaga kũnjarĩria hau kamwanya thero rĩ ĩkamwanya kanini rĩu okaga kanjũri Kamonde hau kamwanya-inĩ na ningĩ eko mũtingĩaranĩria toũ no kinya agweta rĩtwa rĩ akehera nawe ũkauga ũraiyire mũtu nĩkĩ ndĩrendaga kũrĩha maranyita ndendaga kũrĩha rĩu ũreciria nyinũkĩtie nũ Ngai nĩ arakũgitĩrire mami reke kwĩre ũtukũ ũcio ũmwe
muthenya ungi gwake ri ngioyo ni thigari ngitwarwo cukuru ngika kigeranio manjetereire ngika mathabu ndageragia kundire manoge mathi kindu ndiramenya ati no kinya manjeterere ngicokio thero mami akindehera gacuru ka hwaini niraikarire thiko ici ni githweri mathabu githungu na composition na githweri na insha na kingi kimwe tondu na science ndekeire thiini by the way hau niho ndagire kuhetuka tondu heho ndireka study kiugo mutu wa 75 bob ndaikarira haria njeke ati kiria human is not limited iyo riu rugano rwaku ni twekereire ona handu hangi ndironete ogitio ndiratetio handu hangi uguo ndi international andu marauga thie riri njorua sidwe ndokwenda sidwe eke njoruire guku andu maragwitagia eke njikare guku marauga thie riri ndina rugano runene muno haria ha mwana iguru kidogo Ai ne marakwenda mwena mwana iguru nkenyumereria wa muthikiriria wa Inoro ndimurena no human is limited ono cio wenjero na angiko waitito muthe ni etikie ni areke ni kurekererio na budi gutire mundu ngitura njera muthe ni kurekererio by ni kurekererio no human is limited arauga ni akoretwo erititwo ta igongona ya kuruirira andu riu no riu ri arera wa munyoro tondu ndaritirwo ta igongona ndugetikire gucoka thutha twende kaende umuthe ni arauma 53 million board no ne nyahurukaga kundu kuu ngaikara gisati yake nikirambiti kumurega nake anga ni ariaga kuu muno sati yake ramunyitite no ko hana sebra ndakwira sati ya waitito iri arari na okuria no iko hana sebra thuti yake ri ni rambiti kumurega irahandite tubukati riu akuga kigira ngima ri no kinya wigirire ngima kuria gutitamburaga ati wari mwecimwa ukigira ngima akoneka ni muhunu koregwo haria niki nguo ciake ni irambiti kumurega ona ni kabogwa arekererio na mbu ona no kuria ona ingitaruka wikaragwo nayo ngwiciria arauga ngai ndaga kurekererio meno ni gutaruka nguo noma thikararia thaa ithano ina ndagika 33 mucio tuginota na Inoro FM agatho cia mwanya gutwenda gutucagura hamwe na gututwe ceceni yaku tuga ni Thursday ta inspiration na Thursday agethio ni Olivia Kefaze mutambo-ini ndageithika na urero umuthiri ni birthday ya Jacinta Mutua aya muthi ni birthday yake ona he mundu ngidona arakugwo Felista ri arauga muthi ni birthday yake na arauga geithirio patron wa mashabiki sana na bishop wake witagwo Joseph Mugai na Reverend Dan Mugai hamwe na shirika othe AKAG subukia matigathiore mutambo ni wanjoki gatha ya subukia ona he mundu ngiguonete andira tumukungwire tu anniversary ya gukorwo ecigo miaka iri ni arakungwira miaka iri ya gukorwo cigo na gutie igite bado ni ndona mundu wau ari akungwira miaka iri na no aigite atwira tumukungwire mwiri no hekaru acha tia thikiriria thie na mbere gucaria mbeca cia Rembesha Maisha niguo tukirikia githaa giki no tule tukuhurira thimu twabe tukunengere booster ni aciringi 10,000 o ithaa thiini wa thiririka ukauma na kanyamu gwitagwo kwa Rembesha Maisha na to uguo tu mbeca ni nyingi 10,000 50,000 no mwana 300,000 1,100 nario Saturday kibandika kiega kia ciringi milioni 1.5 na ni Saturday ciothe na tuga ni uhuthu kwigwatira mbeca ici hura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash oguo tu na be ndirarega kindu thimu-ini yaku oya kanya gaka ona be othake wihotanire ukimenyaga tire Mbeca Maisha ni tukinega thurimo ni BCLB license number 199 muthako ti mwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 thaka na woigirereki tondu giuthi no gigukuire ki meciria kuria kwa winguri nio turahuthira nyundu wa mihango itu nio turahuthira nyundu wa mihango itu mundu angicererwo kuinuka ni abataraga
mundu angihoka mundu angibatara gutuma ciana handu gukuneana mwana atwarwo handu ni abataraga mundu mwihokeku na ni abataraga ndereba ungihokerwo muturire wa mwana hindira bena tumirigo urenda gutumana kana urenda kuinukia ni ubataraga handu mundu ungigukuira tumirigo twaku wega riu turakurehera njira njega itagwo Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwo Wigo kuri 20425 nawe kuona ucamba Wigo. Let's go. Yes. Thabari citu muthikiriria Kenya na Korea na Kenya turatwarwo ni View Travel. View Travel matigagirira kundu rathie kundu kwenda guthie gucera ringi ni Mombasa, ni kwenda guthie Singapore, ni kwenda guthie South Africa, ni kwenda guthie Malaysia, ni kwenda guthie China, ni kwenda guthie ginya guko Mombasa kundu tanyire gucera. Reke thabari cia kuibangwo ni View Travel maririe na namba eno ya thimu 0703254254 0703254254. Kwa View Travel ni kuri ginya marihima lipa mdogo mdogo uguo ni kuga nditi ya kuigwa ringi mbeca taire nyingi riha kahora hari igakinyanira thabari yaku igabangwo ugathie ukona mwago ro ringi namba yao ya thimu 0703254254 na kwa kure kwa Citizen Duka eherera kigio na minoga ya gutinda kuete mirigo mingi na miritoki magwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagura Citizen Duka utekurihio ona ndurushagura indo iria ciothe urabatara no cirihire na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery ulatangikilwo reke atangikilwo kiata matangikilwo guku gwa Citizen Duka ulatangikilwo uga matangikilwo ana repara bali mwenye weinete eta kwa bula yule kana liwa ale bula yule daro igweta bula yule kana liwa ale arere Alex wewe mwega Ndimbaga muno akaridi. Karibu sana. Asante sana. Ndakena nigukuona. Na ndaona we ndungata njega ya Ngai. Amen. Karibu muci wotu ginotana Indoro. Ndacokia ngatho. Itagwo Thursday. Inspiration Thursday. Niguo tumitaga. Githia muthikiria wa Inoro. Ucoke wetamburukia wega niguo mundu takwiri akumenyere haha. Maritwa makwa njitagwo Alexander Jonde wa Gacece. No andu ngiri majitaga Alexander Jonde Mtume. Gacece ni baba. Na Wanjikũ nĩ maitũ na ngĩrĩ mũhunjia na mũini wa nyĩmbo kuma tene kuma 1995 nginya ũmũthĩ no nyinaga nyĩmbo tũgeragia kweherio tũgacoka ithuĩ tũgecokia na njĩra citũ wageria gũtweheria tũgacoka tũrĩ o kuo arĩa matũiguaga no ithuĩ na no ithuĩ twĩ haha kwanyu nĩ kũ gwitũ nĩ kũrĩa Kiambu oyo wa Kiambu nĩ ũndũ wa Kiambu kũrĩa Kabete ndũgakerie hau reke twarie kũrĩa kwĩ atumia arĩa ega mũno na athuri arĩa ega gũkũ nyau ciarutire wĩra tigana nyau tondũ gũtirĩ kũndũ ũtarĩ nyau atumia kũmbe thĩ maraheirwo njiko nĩ wa mũratha nĩ mararia chapoi mararia chapoi maraheirwo njiko o mũndũ njiko in fact na nĩ ngũthi kũrora mũciĩ tondũ ndinamĩona no ngwĩciria kwanyu tanoka ngwĩciria tirarĩ njiganu in fact rĩu mũtumia wa Kiambu angĩkĩra Mũrang'a aheo mboco Muci nakio gwitũ nĩ njiko no tũmakara arabatara rĩu acoka kumĩra mũciĩ mwangĩ aheane makara mũkebe andũ marie na nĩ wega andũ marĩte no kĩũria nĩ gĩkĩ maendeleo nĩ biũ niĩ nduta gũtega thamaki cia kũndehera thamaki kengwĩre no Kiambu nafunya nĩ maneighbors mũndũ wĩ Kiambu karibu sana asante sana twakena nĩ gũkuona ndĩ mũhonoku ndahonokia na itetu hau ndiendaga gũtiga tondũ ndakĩrĩ mũndũ wakĩrĩ ũkĩmaramari Ngai agĩkĩnduta no ndikĩenda akĩhingĩrwo ta mwanake ũcio wakiuga hau mbere arĩ korokoro na nĩ ahingĩirwo kandurumu rĩu niĩ ndikĩrĩ ndakĩhingĩrwo ku
nä ngä kenaga no gå tirä må ndå wendaga gå thiä kå u nä mwä kora må ndå ekoraga na kwä matarä kuo me kå u na mahä tia na kwä matarä na mahä tia no nä twakä igua cio akä na mahä tia naiyä te arä må ici nä gatuge arä må ici wa må tu tondå agätangä rwo må tu no nä agä tigire kå iya må tu agä tuä ka må tangathi na komedian na kå hoya må ndå ayo kore må honoku ngai akumio må no na nä thuri nä hana we ukorwo kä hå ra ndarama kanitha-inä må ndå cio nä må ndå mwega rä u niä ndanjä rä irie kå ina ngäanjä rä ria rwä mbo rwetagwo må rigo reke twambe tuge atä rä rä waciarä rwo kä ambu ndaciarä rwo kä ambu å gå thomera å kä ambu gå thomera å kå u ngä gä thoma nginya harä a ndagä kinyirie kaingä ithuä ahutä te kå menyeka harä a må ndå akinyire tondå wakinyire ä tå kinyie hau tondå manjå ä ndä na diploma na ngä mwe ndä na ndigiri na yahota gå korwo ona ndigiri rä nä ä rä a yakä rä a rä u nä wanyita å horo å cio ngä coka ngä tuä ka wa kanitha thutha wa gå gä korwo ndä ngoretwo må tondo-inä wa mehia ndaingä ra kanitha-inä ndahonoka 1992 nä guo ndainire rwä mbo ngai nä kä waheirwo na wetä kirie niä ndaheirwo rwä mbo nginya rwä mbo rwetagwo rä rä njohora mä kanda ya gä kuo njohora mä kanda ya gä kuo nä getha mwathani njåke gwaku ndä må he mwathani njohora njohora mä kanda ya gä kuo rä u ndä na rwä mbo rå u rä nä ngå ririkana twarä na thä na må ingä må no tondå ndarä na må buto å mwe wa kanitha na warä wa rendi na nä ndathiä te handå hetagwo gä tarå ngagå ra igoti rä a yeru na tai ya mburu rä u nä ndathire kå ria wä ra KBC ngä mera niä ndä må ini nä ndä rutä te kå hå ra ngita ndarutä kå hå ra ngita na kå u icagi-inä nä andå metagwo Njoroge na wa Ngong nä marutä te kå hå ra ngita rä u ngä thi kå ria wä ra KBC ndathi kå ria wä ra rä å rä a ndakorire producer rä aranjå ria karora kuma må twe akaharå rå ka akona ndä rangi cigana na nä kwaurä te na ndaumä te gä cagi arora kä ratwa karigå rä u må geko å rä a wa studio rä å yå nä agwä kinya harä a ndangä kinya harä a rä u rä ngä kä mwonania ndä må hå ri wa ngita ngå kä te na nä nyinaga ndärenda gå kä njethere kä handå ngä kä rwo thio kana tai njega hä ndä ä ngä rä u ndathiä ndoka mandä we ngä rä ndokire å rä a ndarä na no kwairä te rä u akä njä ra omba å hurä iratå ici harä a wå ingä re studio ngai akä ndeithia tondå ndathiä te ndahoete må no ndaingä ra ngä rwo tune your guitar ndoigå rå rä a hingå ka ngä rwo ndiune ngita ngä ingä ra programu-inä etagwo Joy Bringers kuma hau ndatindä rä ire mawonja makwa må thuri å cio anjärire ngai nä wambaranagia nao andå arä a mahå raga ngita nä matä rä te ndamä hå ra andå nä makenire må no tondå gå tiarä TV ä ngä kana redio ä ngä no gå tiarä TV ä ngä matukå-inä macio TV yarä mwe rä u ndä kå u rä rä ndahå rire ngita må no na andå othe magä cangiriera må no ndä kå u nä kuo maå ndå makwa mambä rä irie må ndå wa kagoti kamwe na gacati kamwe na iratå ciarä candaki kä ahå rwo rangi no ä kwara å rä a kä ahanaga na mbere ä yo itanaingä ra KBC niä ndarä camba boy warä maia mä gå nda ndandä kä two wä ra kwa må ndå ndarä hagwo ciringi magana mana mweri kana må thenya nä mweri nä mbia we njega tondå gå kä gå ra ibati o rä mwe o mweri na gatigwo na mang'otore ũgwĩtigwo na mang'otore na warĩ o ciringi magana mana ndandĩkĩtwo kwa mũthuri wetagwo ithe wa kabeca mũrata wakwa mũno nyendete mũno na nyina wa kabeca harĩa kahuo rĩu andũ akũu nĩmekũmenya no gĩcagi-inĩ o hau thutha wa plot cigana ũna ngĩgĩcoka rĩu ndakĩingĩra ndakiuma rĩu wĩra ũcio nĩguo ndagĩthiĩ KBC tũgĩkĩruta wĩra ũcio mĩaka kenda Joy Bringers wekaga atĩa ndaũra ngita kũndũ kũu programu ĩyo Joy Bringers ngwĩciria ona heka andĩvari karatangatha Inoro TV ngĩhũra ngita hau akakiuga harĩa ndoimire nĩ ũkona nĩ rorera TV ĩyo ya Inoro TV andĩvati ĩho ĩrarani mũno ya Jordan ati thate rĩu ndĩ kũu rĩ
niguo Ngai aheire kibali gĩa kũina ngĩanjia gwĩtĩkĩrĩka ngĩruta rwĩmbo rwakwa rumwe rwetagwo Yesu nakupenda ndiyo kana rwetagwo Yesu nakupenda umali yangu sasa nakupenda kuzindi pia Yesu nakupenda umali yangu sasa nakupenda kuzindi pia hedara utia rwĩmbo rũu rĩ ngenengera mũtangathi ũmwe wa hĩndĩ nĩguo gwakoretwo kwa hingũrwo Royal Media ngenengera mũthuri wetagwo Mwangi ahũrĩre ahũrĩra rwĩmbo rũu rĩ akĩrũhũra thikũ 2-3 ahũrĩra thikũ 3 rĩ gwĩcoka gũgĩtuĩka atĩ Royal Media nĩ kwagĩa na thĩna na nĩ yahingwo ndĩgũcia nĩ mũkũririkana gũcia matukũ-inĩ macio nĩ mũkũririkana wega mũno na ngĩririkana mũtumia ũmwe ndonire kũu arĩ na nda agĩcokania mĩtambo ĩno na ngĩigua ruo rũingĩ mũno andũ ao hĩndĩ matuĩka nĩ mekũhũrĩra rwĩmbo rĩ nayo Royal Media nĩ yahingwo nĩ thirikari nĩ ndathire ngĩhoya Ngai mũno na ngĩhoya ngĩanjĩrĩria mahoya nĩ ndarĩrire na mũtumia ũcio tondũ ndacokanagia mĩtambo gũtiarĩ mũndũ ũngĩ warĩ studio tiga mũtumia ũcio anga nĩ nyina nyina macaria agĩcokanĩrĩria mĩtambo na studio gĩtuĩka nĩ yahingwo mĩaka igana mĩaka 6 ila 206 iyo nĩ ũndũ hihi mũtoĩ no nĩ ndathiĩ ngĩhoya ngiuga aya magĩtuĩka manjie kũhũrĩra nyĩmbo redio-inĩ na ndirĩ ndahũrĩrwo rwĩmbo redio-inĩ ĩcoke ngĩhingwo rĩu niĩ ndaingĩrire kĩndũ gĩtagwo mahoya nĩ ndamũhoire mũno no ndĩrathiĩ na mbere na wĩra kũrĩa KBC kuguo na hĩndĩ ĩrĩa TV yahingũrirwo tondũ nĩ yahingũrirwo 206 na redio no mathiĩ na mbere kũhũra nyĩmbo ciakwa rwĩmbo rũrũ ndĩraina rwa promotirwo nĩ Citizen FM na Citizen Radio rũkĩmenyeka kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ itaithia rũrũ rwa Yesu nakupenda rũrũ ndaina Yesu nakupenda rwahũrirwo rwamenyekire through niĩ ndinĩte rwĩmbo rũngĩ rwa gĩthweri mbere ndainire hĩndĩ ĩyo na nĩtũkĩgereire maũndũ-inĩ maingĩ thutha ũcio no tũhutirie gĩbungo kĩmwe na chorus tu ya rwĩmbo rũu rwa gĩthweri rũrũ ndũgoinaga rũrũ rwĩtagwo atĩrĩrĩ rũrũ rwambagĩrĩrio roguo Yesu nakupenda umali yangu sasa nakupenda kuzindi pia Yesu nakupenda umali yangu sasa nakupenda niki murana muone kuina na andu Ngai rwĩmbo ti rũritũ twĩna itũrithio tũrekana ũyũ nĩ ekũnyita Yesu nakupenda umali yangu sasa nakupenda kuzindi pia Yesu nakupenda umali yangu sasa nakupenda kuzindi pia Inoro FM choir ngũciambĩrĩria haha rĩu rĩ rĩu ngĩgĩcoka nĩ ndatuĩka nĩ ndanjia kũmenyekana tondũ ndanjia kũmenyekana rĩ nĩguo ndainie rwĩmbo rwĩtagwo mũrigo mũritũ rwĩmbo mũrigo mũritũ ino atĩrĩrĩ mũrigo mũritũ mũno mũrigo mũritũ na ndatũraga nditikaga Jesu kakĩndei rĩranyita mũndũ nĩ gũtuĩka mũini mũndũ nĩ gũtuĩka rĩrika rĩa rwĩmbo rĩu ngĩkĩina rũu ndenda waina rwĩmbo gatũhuthiria gĩbungo kĩmwe na gakorasi o ũguo tu nĩguo rĩrĩ harĩa tũgũcioera rĩ mũndũ akaririkana wega very good rĩu ngũthi kuma ha ici ngũrĩa tondũ no nyingĩ indo nĩ mĩaka thate nĩ mĩaka 40 rĩu kuma rĩu kumagia thaa ici rũrĩa ruothe ngũhutia ngahutia hamwe na kĩ nĩ ndacokire ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo ndereba wa ndege rwambaga ndege kutukutu andũ makoragia nũ ũyũ ũrokire andũ makĩrwo nĩ ndereba wa ndege nĩ Jesũ rĩu handũ ha gĩcagi gwĩtwo ndereba wa ndege nĩ Jesũ maiga ndereba wa ndege nĩ Njonda wa Gacece kutu gwitũ kũrĩ kwaingĩra ngari mũciĩ gwitũ tũrĩ twahaica ndege ngakĩmoria mwakĩrĩ tondũ ndereba wa ndege na ndirĩ ndahaica nginya ndege na ndiĩ kũrĩa yagĩrwo ndiũ kana nĩ iyĩraga andũ mũciĩ rĩu magĩkĩnjĩta mũndũ wa kĩ mũndũ wa ndege ndaina ndereba wa ndege wĩtagwo atĩrĩrĩ niĩ
niĩ nũngiĩ kĩharo kĩa ndege njetereire ndege tũinũke na ndũire bũrũri wa kũraya rĩu niĩ nĩngwenda kũinũka ndereba wa ndege tayari ndereba wa ndege nĩ Jesũ nĩaroka atũmwo nĩ Jehova nĩgetha tũthiĩ ngahurũke. Rĩu ndereba wa ndege rwakiumire hau ndakeina rwĩmbo rũu nĩ rwendirwo mũno rũgĩthiĩ biũ nĩ rũkũgũrwo na andũ no mekũharahara no ndikũririkana nĩ gũkwĩra ndaruta rwĩmbo rwa mbere rĩ niĩ ndiĩ ciendagio atĩa rĩu ndathiaga ngĩtigaga ũrĩa andũ matigaga iria ũgoka ũkĩũkanagia mbia so ndwathũkũmire naruo rĩu ndathi gwĩtia kũguo ndahingũragĩrwo ngui na kũndũ kũngĩ ngĩkora mũtumia marakarĩtie na mũthuri akĩnjandĩkana kuona gũkũ ngĩmera ĩ ndiuma na thĩna nĩ rwĩmbo rwakwa ndĩrainire ndĩratigire gũkũ gũkĩte kũiyĩra igana matiandĩhire nginya ũmũthĩ nĩ ndatunjirwo kaseti ta 99 ngĩrĩhwo hihi kĩndũ ĩmwe nĩ ndakuĩte ngoro no Ngai ona ũmũthĩ no anjĩkĩte ũndũ mwega macokire kũnyona TV-inĩ makiuga githĩ mũndũ tũtiramwĩra ndacoka gũka gũkũ rĩu nĩngĩingĩrĩra kũ amwe nĩ makĩndeire na amwe magĩka atĩa makĩndunya nĩ ndacokire ngĩina rwĩmbo rwamenyekire mũno rumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Songs of Solomon rwĩtagwo atĩ gatutura ngatutura gakwa na wĩna thauti njega mwana wa ithe itũ rũrũ nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Suleimani mũhunjia na gatutura gakwa we nako gatutura gakwa Jerusalem tutura gakwa we nako wega Kenya ngoro-inĩ we no wega Kenya ngoro-inĩ rĩu rĩna rwĩmbo rũrũ rĩ maigire nĩ aragũire maugire nĩ rwa ndaci makiuga nĩ aragũire ona magĩthiĩ makĩra andũ icagi-inĩ kũndũ guothe ũkĩhora ũkĩhunjio mwanake nĩ aragũire aratigire kũina nyĩmbo cia kũgoca Ngai rĩu araina ndutura rĩu ndabocagwo ndathi kũndũ ngahumbũria ibuku rĩa Solomon ngatirĩ kiugo na kĩmwe ndatũmĩire thĩinĩ wa rwĩmbo rũu gĩakwa gĩtarĩ handũ-inĩ rĩu ngakĩmathomera ciugo icio rĩu ngagĩconfirm ndĩrĩ o injiri-inĩ rĩu ngakiuga mbuku ĩno ĩkĩrĩ ngũu rekondi ĩmwe gũu tondũ nĩho ndutĩte rwĩmbo rũrĩkũ rĩu andũ matiamenya rĩu ona andũ ũngĩmoria Njonde 90% moĩ Njonde wa gatutura ona niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ na nĩkĩo ndĩramenya thambia narua rwĩ na mwathani makĩria rwĩ na maguta gũkĩra gatutura wĩ gatutura Kai afu ndaiguaga mũgambo ũcio ũgĩũka wega mũno rũrũ nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Suleimani mũhunjia rwĩmbo tũkinyie hau reke ngone ciriganagĩra ndũngĩhota gũciga mũtwe ti rwa rĩu nĩguo rĩu ngĩcoka ngĩruta rwĩmbo rũngĩ rwetagwo kũina ũkoraci rũrũ niĩ nyumagaraga ndĩhokete Ngai niĩ nyumagaraga na wĩtĩkio niĩ nyumagaraga ndĩhokete Ngai niĩ nyumagaraga na wĩtĩkio no ekũhe niĩ nyumagaraga aya ngĩcoka ngĩkĩina rwĩmbo rũngĩ rũgwĩtwo rĩu thambia rĩu reke ngĩthambio tondũ nĩ mũkinyire ndaina gatutura rĩ rĩu ndiakĩina rũu rũngĩ ndacoka ndakwa ndaina thambia thambia wĩhia wakwa
baba undekere niĩ nĩndĩrirĩte unjokie ũhonokio-inĩ thambia wehia wakwa baba undekere niĩ nĩndĩrirĩte unjokie ũhonokio-inĩ riu no ndĩrarĩra nĩ moka riu nĩ manjia kũnjokerera nĩ manjia riu nĩ ũratuĩkire mũndũ mwega mwarũhũrai thambia it's a beautiful song na ndĩraria na gĩthweri nioshe thambi no rĩu ndikoinwo mũthĩ thambi zangu baba nipoke riu rwĩ hau ngĩcoka nĩ ndarutire rwĩmbo rũngĩ na ingĩ nyingĩ no rĩu he rwĩmbo rũrĩa thaa ici rũrarĩa nĩruo rũraharahara nĩruo rũraharahara rĩera-inĩ nĩruo rweyoni nĩruo rĩera-inĩ rũretwo mũthenya no ũgakĩa baba anyambararie mũno wakĩrĩkĩria hau nĩ mahinda tũthiĩ na mbere rĩu gĩkĩina rwĩmbo rwĩtagwo mũthenya nĩ ũgakĩa na ruo ona ndũgeciria atĩ nĩ rwa thaa ici ĩhĩ no rwĩmbo rũgũikaranga na handũ njugaga ndehũgũra ngĩona mathĩna makwa makĩhĩa kĩndore kana nĩngũririkana wega ũrĩa rwathiaga atĩrĩrĩ mũthenya no ũgakĩa baba anyambararie mũno nĩndatonywo nĩ roho he roho wĩho wa kĩriganĩro watũma ndiũĩ wanjema atĩa rĩu aĩka ũratomithio nĩ bibilia harĩ ciana ciho thĩinĩ wa bibilia cikiona Paulo makĩringa ciama na cigĩthiĩ gwĩka atĩa kũringa ciama cigĩthiĩ cikĩruta kĩ andũ ndaimono ciahũrio cikĩrũga cinjaga ndaimono ciugaga Paulo nĩ tũmũĩ ndũgakombage ũũ nĩ ciana cia Skeva ethe mũthuri wetagwo Skeva rĩu ciana icio rĩ cigĩthiĩ kwĩra cikiuga ndaimono Paulo matirahota kũruta ndaimono ici rĩu nĩ ũrĩa tũgwĩka tũgũthiĩ tũcirute ona ithuĩ ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa mathire gũciruta manyorothirwo nĩ andũ acio reke andũ marĩmirwo othe rĩ mainũkire menjaga matarĩ rĩu kuguo nĩ ũkwendwo rĩrĩ nĩ ũkwendwo hĩndĩ ĩrĩa ũgũciruta rĩ nĩ horo cio ndĩrarora haha ndaimono ciaragia ciauga ciamerire atĩrĩrĩ Paulo nĩ tũmũĩ ona Keba nĩ tũmũĩ inyuĩ mũrĩa marĩmirwo ndaimagini ndaimono rauga rĩu ũratũingata wĩwe Paulo nĩ tũmũĩ nĩ atũingataga na tũgathiĩ ona Keba rĩu who are you rĩu niĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ inyuĩ no mũhokĩte gũciruta kũringana na harĩa mũkoragwo ndũcingataga mara moja thengio mũno rĩu ngwĩciria tũgĩthiĩ na mbere he rwĩmbo rũngĩ ngwĩciria tũinĩte na rwĩmbo rũrĩa nĩ ngũrwethaga haha ona tũgĩka atĩrĩrĩ tondũ nĩ wandĩkĩte hau rĩ ndĩrona ikirie kwĩhanda thaa thita haha na nĩtũrenda kwamũkĩra mohoro ma thaa thita nĩguo tũcokererie nawe ndagĩka ta 15 ũguo ndagĩka icio 15 rĩ rĩu tũke tuoete part 2 yaku wĩta Alexander Jode Mtume mũthikĩrĩria gũtwarĩria tutu 989 na kĩũria gĩaku ni wakuo wothe thĩinĩ wa studio twĩna mũini wa na hau kabefore etagwo Alexander Jode rwĩmbo rwake nĩ njũĩ nĩ ũrũĩ na njĩra njega kĩrĩa tũreka ũmũthĩ no kũmũmenya nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ũkĩmenyaga atĩ no human is limited akĩrĩ Thursday nĩ thaa thita cia mĩaraho good afternoon Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mogene Montare
niki kiu gituma ndukanariganirwo ni Inoro miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Tukwambiriria igoti-ini kuria igoti nene rihete uria wari gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu bodi ya muigana wa shiringi milioni 53 ni mwerekero kinyanirio riri ciro ria acokirie riko akiregana na itua ria kioho giake wetereire guthikiririo na utuithanio. Waititu akundikirwo kioho kia miaka 12 thutha wa kunyitikana na mahetia ma ngukumu ya muigana wa shiringi milioni 588 riria atungataga ta gavana kaunti-ini ya Kiambu. Na mohirwo hamwe na mutumia wake Susan Ndungu uria wakundikirwo kioho kia mwaka umwe kana faini ya shiringi 500,000. Indo cia mamilioni ma mbeca ni iheire ciatuika muhu thutha wa mwaki munene kuhofaniria biashara itura-ini ria Kinyanjui riruta ndaguriti ya muhuro guku mucii wa Nairobi. Na makiria ma onjoria 100 nio matungirio hathara ino hindi ya mutino uyu uria uhanikire utuku wa gukia umuthi. Uginyaria riu gutire kuramenyekana kihumo kia mwaki uyu toria mwandiki witu mwena ucio wa Inaina wa Kamukwa aratariria. Njitagwo Daniel Kiromo wa Murigo tagawira haha urona hahite na kihumo kia mwaki tutamenya roroimire uigithio na hurirwo thimu inyanya cio ni kurahia no gutire kindu tungihotire guthara tondu uria mwaki uma ni aikari na ahuri a biashara mwena-ini wa Kinyanjui riruta ndaguriti ya muhuro magitariria hathara iria matunganite nayo kurumirira mutino wa mwaki uria uhanikite utuku wa gukia umuthi. Ahuri a biashara cia wendia wa indo cia mbao maugite matete makiria ma milioni 10 no tukomwe. Ni wahirirwo ni nyumba ciake ciothe na ni kwarona pesa ciake cia guthomithia ciana, ni harona pesa ciake cia kugura kiria arabatarite darua. Kugana mbeca iria ciurire mwaki-ini uri ni ta milioni 10 tondu irari indo nyingi muno tondu thondekaga indo cia goro muno. Kuringana na cifo wa Riruta Joseph Murage kihumo kia mwaki uyu gitioikaine guku makiria ma andu 20 magitigwo matari na wikaro. Riu no hote kumenya makiria ma andu 100 aria njoete maritwa mao na details ciao ni matete mawira mao. 90% ya mawira maria marari haha ni mawira ma mbao aria mathondekaga indo cia goro cia mbao iria itwaragwo kinya na nja wa bururi. Biashara icio ciothe ni ithirite. Biashara cia arimi anini, M-Pesa, salons, ithei na matuka ciothe ni ithirite. Gatagati-ini ka nyumba 100 no mutheri wi haha. Ona kuri uguo nyumba ici na ahuri a biashara ni moritie thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na thirikari nene kumateithiriria kwirugamia ringi. Marĩtwa njĩtagwo Nyashu kana Elizabeth na ndĩciarĩtwo itũra-inĩ rĩa Kinyanjui na mwaki ũyũ nĩũcinĩte biashara nyingĩ mũno makĩria ma bamĩrĩ andũ 200 biashara ciao nĩcithirire. Na haha kũringana na ũrĩa bũrũri witũ hana haha nĩho andũ maronagwo mboco wao, haha nĩho andũ mararokaga na haha nĩho andũ maronaga kinya kĩndũ gĩa gũteithia ciana. Koguo ndĩrenda kũhoya kiria anene itu adagureti na area ino ya dagureti othe moke manyitirire andu aya biashara nigetha moneka ni megucokia biashara cio. Kuhoya nginya na president witu ona deputy nimetikire guka gututeithiriria haha nigetha tuoneka na andu ni megucokereria mawira mao nigetha meyonere kitu. Andu-ini hamuci wotuginotana Inoro FM kuma Riruta satellite dagureti ya muhuro njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Gikundi kimwe kia muingi wa kaunti ya Uasin Gishu ni mekiriire nganja mendekithia maria mararutirwo ni ruhonge rwa kuhitana na uhuthiri mukiriku wa njohi na dawa cia kulevya na kada. Maugite gukoretwo gukihitukio mawatho ngurani ma kuhitana no riu indi gutire uri wakinyanira wega. Riu marakienda nyitite miothe makuruhanio riria mawatho maya marombo na niguo mahote gukinyaniria matanya ma kuhitana na uhuthiri muru wa njohi. Hamwe na maria marendekithirio ni nakada ni kwambatiria miaka ya mukenya uria witikiritio kuhuthira njohi kuma miaka 18 nginya miaka 21 undu umwe na kuhotomia wendia wa njohi duka-ini cia supermarket na ciungano iria irehaga hamwe aciari na ciana. Mwandiki witu Salome Murugi ni aratariria.
Makiaria guku Eldoret county-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya maugĩte atĩ hau kabere nĩ kwarĩ na mawatho maingĩ marĩa mahĩtũkĩtio igũrũ wa maũndũ megiĩ njohi, no matikoretwo makĩhingio kumana na ungumania, makiuga atĩ arĩa mahetwo wĩra ũcio matirutaga ũrĩa kwagĩrĩire. Bũrũri wa Kenya, ufisadi ũrĩa wĩ Kenya ndũngĩreka sheria ĩno ĩrute wĩra, tondũ ĩno nĩ gũthondekwo yathondekwo na yandĩkwo ibuku-inĩ, no arĩa mekũneo mamĩrutithie wĩra nĩ andũ ta ithuĩ, na no maneagwo icio ingĩ magaciũragĩra igũrũ, tondũ no marakĩenda gũkĩamũkĩra mahaki. Ũguo ũgakora sheria ĩno ona yarehwo ndĩngĩteithia mũno. Ona gũtuĩka kũu nĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, twĩ mawatho maingĩ no maturitithagio wĩra. Okorwo nĩ borithi icio ciana kandarĩ, arĩa moĩ kwenderia njohi hakuhĩ na cukuru nĩ ũru rĩ, acio no mokaga kũgĩra mahaki. Okorwo nĩ borithi citũ rĩ, no ciuciui harĩa njohi yendagio no magĩraga mahaki. No tugire rĩu no macenjie system yothe kuma igũrũ nginya thĩ, tũmenye gĩtengo gĩa kũdeal na njohi rĩ, either nĩ andũ a kanjũ, koguo nĩ harĩ nĩ mawatho macio rĩ, ndikuona ta megũteithia ũguo mũno. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kwendekithia anyiti itemi othe gũkorwo makĩheo mweke wa kũruta mawoni mao mbere ya mawatho ta macio gũkorwo makĩhĩtũkio. Andũ aya matinahucica kĩndũ gĩtagwo public participation. Public participation nĩ ĩkoragwo ĩ njega tondũ nĩ ĩtũmaga mũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mwathiriwa, nĩwe mũciari, nĩwe mwarimũ, nĩwe mũhunjia, ona mũthee wa itũũra kana ona cibũ, makaruta mawoni mao makauga ũrĩa mangĩenda mawatho mahĩtũkio nĩgetha rĩrĩa marĩ makinyĩra rĩ mamarutithie wĩra. No rĩu ĩno sheria ya kuga atĩ supermarket, petrol station, atĩ bus stop itikendie nyamũ icio rĩ, ona kũu megũcitwara no ikũkorwo ikĩgĩrwo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana magũkinyĩre wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho, wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ weka modi tugikonyore umepo yani kiseri nũngĩhokera ciana ciaku cia cukuru nũcio ngĩhoka akinya indo ciaku cia bata nũngĩhoka akũguthũkie wĩra-inĩ kĩharo kĩa ndege ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo Wigo rĩu tũkũreheire Wigo njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka twĩna ndereba cia kwĩhokwo hĩtũkie na itarĩ ũcuke mũthii nĩaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandĩka SMS kiugo Wigo kũrĩ namba 20425 ũthiĩ ũtarĩ na wagagu. Wigo, let's go. Here we go. We makanika kana fundi wa thitima no wende gũkorwo ũkĩgĩa na certificate kana ujuzi wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũbundithĩtio nĩ NITA. Hihi nĩ ũratanya gũkorwo ũgĩthoma na NITA? Gũkũ nĩ rũhonge rwa thirikari rũrateithĩrĩria aruti a wĩra kũnora na kũhĩga makĩria. Kũmenya ici cia NITA, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ.
Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025 twĩ Karati na taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Managing Tuma ndatoraga nditikaga Jesu akakedei hulelelela. Ũrarengera o harĩa howe nawe. Rĩu ũngĩanjĩria ugĩte hulelera. Ũcoke mũrigo-inĩ. Hulelera. Na no njugĩire hulelera. Sawa sawa. Haya tuthi harĩa morigo moritũ mũno, morigo moritũ ma ndatũraga nditikaga Jesu akakende hĩndĩ mwende rũgendo-inĩ niĩ nĩndarĩ mũnogu Jesu akĩngora akĩndeithia na gĩthambia ngĩthera morigo moritũ mũno, morigo moritũ ma ndatũraga nditikanga Jesu akakende hayayayayaya hayayayayaya Akarĩrĩa ngĩona mũndũ ũkũmũnyita guoko no aine. Ena thauti njega iria ciĩtagwo ngũrũndani. Athondeke igongona tũlaunch. Na tũkũlaunch. So nĩ kĩheo ngomeire. Kĩheo ngomeire. Unaweza enda mbali lakini usirudi. Unaweza enda mbali lakini usirudi. No ndia haraihu. No ndukanacoke. You have a hidden talent that should be. No thũkagia iroto ciaku. Indo nduire kwandĩka rwĩmbo rwa tharũka. You have a hidden talent that should be hidden forever. Sawa. You're a hater. Thikĩrĩria thĩinĩ wa studio citũ cia Inoro twĩna mũini na mũhunjia Alexander Jode, na Alexander Jode haha nĩ atũhe rũgano rwake rũini-inĩ na mũno mũno no ũkorwo wewe mũini wanarigwo mũndũ ambagĩrĩria kũ nĩ waigua harĩa ambĩrĩirie nginya harĩa akinyĩte thaa ici. Rutikoragwo rwĩ rũgendo rũhũthũ. Tugaga Thursday ĩtagwo Inspiration Thursday, no human is limited. Tugatigĩrĩra nĩ twakũrehera kana twakũrehera mũgeni thĩinĩ wa studio, mũgeni turamenya atĩ tũkĩrĩkia nake nĩ gũkorwo thomete ona kanyamũ kana o waga tu.
tukunenga ndeka ta 10 uguo mtume ndeka ici 10 tuthie uguo riu tu climax tena rugano rwaku wega ni undu wa muthikiririo urarigwo kana uraigua hena gacibao kana mucibi utari urahutia hari ndirahutia aigwe mzuri akanyambe njuge atiriri mwathani ni mwega all the time amen ni ndakeina na ndainaga no ngoina ro muico ngirikireria na riu Ngai akinjeta call ajeta ngahunjie injiri ni ndanjirie kuhunjia openea ngauma haha ngathi Naivasha ngauma hau ngathi Girigiri ngauma hau ngathi Njoro ngauma hau ngatumira mbeca nyingi muno na andu meguka niri riu turari horo wa 2005 na kugugu gikiambiriria mihango ya guthiki gugithie na kuhunjia makrusade mwaka mugima ndatumira time yakwa muno kuhunjiria andu crusade na niciokagwo ni guthi crusade na handu nginya andu 3,000 aniga crusade yo tangathire go na ngari Ngai kuga kinjira ati ndenda gugutuma na kula ndenda gugutuma ri ndenda gugutuma kundu gwetagwo Kayole na Kayole riu ndoragia mwathani guthiaga atia mundu atumagwo ageka atia ni ngithie na ngianjia kuhunjia ku Kayole na no igwa nurahunjagiria andu 3,000 riu wathi kou wanjia ukora nginya ite ma urahunjiria gite kimwe wakora mucirika ni oka na kaingi hindi ria wanjiria kuhunjia ri onako he mucirika guka ni cirikari matonaga wega ni ariu akoroguo uthimira uguo karigo uyu ni kiarauga wakinya ne kuhoro ha kwira honoke ona thau he mundu ndahunjiirie ngihunjitie mange cia ndagera mucirika o ndahunjitie ri mundu uyu ri ne atumire jigue ndoro ne hinya muno tondu aigire atiriri akiuga agi tonda hunjagia hiothe no nyuita na gicagi na hinde ciothe umita na gicagi hunjagia gospel ukira hiothe ne mukahia riu ndagiukire kanitha-ini na mari atatu ne hana ne muriu andu othe ne makahia na andu othe ne magekwa atia riu nie ri muriu arugamira akiuga we muhunjia tondu ndaigua kiuga andu othe ne makahia nie ndigutinda ngikuhitha ni ngukwira igigaiki ucio mwaki ndenda gukwira mwaki ucio ngauthugumira okuoria kaoria karigo kari atia gukora atia riu ndingehunjetie muhunjia gioka akinjira ena njata yako riu ndire menya uhoro wa njata ni ndoni nie kuria ndaimite ndio maundu macio riu akinjira atiriri he undu ngukwira mundu wa Ngai ni aragwitire na kioneki giaku ni guthii haraihu akihe horo muingi akihoro nginya wa maheni akiheniai akinja ni guthii kuraihu thutha mieri ruko na andu 2,000 aiso akihe story ingĩ agĩtukania nĩ mũndũ mũtukania aragia nginya matũhũhũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe rĩ ndagerire na ndagera Rang'atai ndũkanagera hau ũtukũ mũndũ wa Ngai tondũ nĩ ũratuĩkire mũhunjia ndũkanagera hau ciakinya thaa 2 cia ũtukũ kana 3 cia ũtukũ tondũ kĩ andũ acio Rang'ata rĩ nĩ mokĩraga kũrĩa mũcere andũ acio othe makuĩte mbĩrĩra-inĩ rĩ nĩ mokĩraga kũrĩa mũcere na mokira ri maura ngari na mahiga wahota gukwira kundu kuu kugo ciakinya thinacara ndukarakorwo wiriria ya Rang'ata riu ngikena ngimwira atiriri ni ndamenya uhoro ucio wothe wahena ndagukurana no ni join na Ngai uro tahenanagia to barabara ndanakigera ona thaa 3 na ndiki ndakihuru ona ndo cio ndie ndakimona ati ni mokira magacoka ngikimanya thiini wa muturire ri kwina repi kwina andu matonaga wega kwina andu ahenania na andu mathimaga andu na meciria mao no ni njamanitie na Ngai Ngai ro tahenanagia na Ngai ro twaragia uhoro wake na Ngai utahingicaga andu riu ngituika muhunjia ngigithii na mbere ukihunjia kuria kwa amba ngihunjiria ite amba Faith Kayole Mugendi ngihunjiria ite ngihunjiria andu 3 atandatu 12 17 20 agiatuka kanitha watoka gakigaya oida ndakinya bau makiunana o ndarahunjia kwa ndainage ugitigero igana kenda wathi uria munene wathi munene no riu aiguithia mekaga atia
maiguithagio ndo uria undai na roho une muini undetitwo riu ni mokaga gwatura andu makenda gwatura andu maiga ku gutire ngai gutire ngai ucio ndakona ngai ona hanini egethie egikinya nuthu ni agethira no akeria manduthu gehunjia nginya umuthi riu ngai ni aturikanire na tugitherema na tugikinya haria ngai atukinyite o nginyagia andu angi mokite kuria wira itekugweta na bakuria wira riu moi riu tukinyite ki hende nginya kuria wira ni andu angi itekugweta we ni moi ni mokite kuria wira wa kuhata aca wa kweka atia kuinithia praise and worship. Let people confess. Like a herum. Mwecirĩrie no wokĩte kũhoya wĩra na twĩ nake gũkũ na gũkũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya atatũ na niĩ ndĩkorwo nĩ ndoragia wĩra no akorwo he mũndũ oragia wĩra thauti ya praise and worship orĩkĩte kũũria wĩra kĩro gũtirĩ athiĩte kũhoya wĩra ndakinyĩte mbeca wari handũ hakũrwo nĩ hinya handũ hakũrwo nĩ hinya wakarĩndĩ enda gũtuĩka manager ajua ndigũkua rĩu anjiri kĩmanĩjwo nĩ ũyũ akorire mwangi wa video kĩmwĩra gũtirĩ wĩra waku nake nokokĩtara ngari nene athanga nĩkĩ kamone ũkinya mbeca wari atĩ nĩwakinyĩte kũ mbeca wari aneta gari werũ-inĩ Ngai nĩ mwega nũgĩũka nĩ wahoete ndagwĩtigĩrĩte ndiakĩũria Ngai nĩrona harĩa ndĩ niĩ nĩkinyĩte mũico wakwa baba nĩguo baba nyonire mũtume nyonithania na mũtume ndugata no njitĩrie maguta mahinda maya mamarigĩrĩria ndakendionire wĩra ũcio ndathiĩte ndĩ mbeca wari ũkĩinũka ũrĩa mbeca wari arĩ maurũku nĩwanyitirwo ũgeni nĩwakaribicirwo naikarire thĩ no mwangi wa video nĩũrutaga mĩtugo ĩyo wakorire njamba njerũ kana ndungu mũno yarĩ njerũ ũke ũkompe Morrison nomete kũraihu ĩni oimĩte kũ kũraihu o Embu Ngai na nĩwokĩte na maratathi ndigena ũhoro ũcio ĩrĩ niĩ njogu news cia thaa mũgwanja-rĩ mũbatiĩ gũtagana muge atĩrĩrĩ Wakarĩndĩ nĩ ũrĩtie wĩra kwa Njonde akĩhamũrithio na mwangi wa video ndorĩtwo nĩ hinya ma wakinyĩte nĩ mabeca wani ona reke ũke reke njũke rĩu ingĩre your boss ona ici ingĩre your boss ũrĩa ciĩ ingĩkũrĩha mbeca cigana 22 ciarengwo igoka 10 ciarengwo cia nyũmba Jehova nĩ rĩtwa rĩaku ona kũimwo wĩra kwa Njonde yarĩ njĩra yaku baba nĩ harĩ rĩrĩ gacĩra wathondekagĩrwo nĩgetha werũ-inĩ ũkorwo wĩ hau atĩ nĩwe ũrahoci nona ingĩrĩ okayore atĩ nĩũrahũrĩire thimũ ũngĩratuĩkanio atĩ ũrĩa wokĩte kũria wĩra nĩ wanjĩtire hani wĩtaga nginya ndoci mandũ marĩa ndoci aku ona cio nĩ wakenia Njonde mũno ũrauga Njonde reke mũgeni athiĩ reke mũgeni athiĩ icio nĩcio mũkambĩgia nacio mũgeni ndeka ithatũ ciaku rĩu-rĩ niĩ ngĩrĩ na mĩaka 30 ya rwĩmbo na nĩngenete tondũ Inoro ĩkoretwo ĩ ĩmwe ya station iria Citizen Inoro TV makoretwo marĩ amwe arĩa macapotete wĩinĩ wakwa na ũkinya hau nginyĩte Ngai amarathime njoke njuge Saturday ya mweri 2 na mweri 3 nĩgakorwo na igongona rĩnene mũno rĩrĩa rĩratangathwo Citizen Inoro TV rĩa kuga Njonde at 30
Jonde ati thati nĩ kuga atĩ nĩ ngakorwo ngĩ celebrate ũini wakwa wa mĩaka 30 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Sabasaba Kayole. No hau Mũgendi-inĩ o hau kanitha-inĩ opposite. Na nĩ ngwĩciria nĩ ndakĩmwĩta ona inyuĩ mũgagĩũka nĩgetha nguoni ũrĩa wakumire wĩra na nĩ ngenete tondũ twakorwo twĩna aini aingĩ mũno, aini makĩria ma 50 na atene na matukũ-inĩ maya na igogora rĩu tikarĩhio kũingĩra rĩgakorwo rĩ free. Twakorwo kũu thikũ 2 niĩ njĩkaga maũndũ unique. Ũroigua celebration cia aini cia thikũ 2 ĩno ĩkorwo ya mbere Saturday na Sunday na nĩ ngũriganĩrwo kũmwĩra atĩ niĩ no nĩ ndambĩire kwendia CD na ngari kuoma ona launching no ni founder kuria ũrĩa nĩoĩ kuria Jeff nĩoĩ ũhoro ũcio nĩ ndambĩire launching ona kĩgoco night no niĩ haiya ni founder rĩu wa thikũ ici 2 nĩ ũkuona ũkĩraunjwo rĩu nĩ mũgũtangathanga rĩrĩ cia thikũ 2 nĩ mũgũtangathanga Imara kumagia thaa ici aluta mũgũtangathanga igĩrĩ akarĩa mũgakareka ũndũ wega kaigũĩ nĩgetha mũgekĩraga Saturday na Sunday rĩu ngakorwo kũu na ini aingĩ na arata na fans arĩa othe mendete nyĩmbo ciakwa ndĩ kũu nĩ ngainĩra andũ na ngoce Ngai na tũgoce Ngai tũgereire marĩa mahoya tũkahoya na andũ na tũgathĩrĩrie Ngai na nĩ njũĩ nĩ mũgoka inyuothe mũranjigua radio-inĩ na arĩa othe mekũra Facebook na YouTube na kũrĩa kũngĩ na ona inyuĩ mũgoka andũ a Ngai na njuge atĩrĩrĩ ũngĩrigwo nĩ njĩra ndiye mũkaga mũndũ ndetekagerio kuga namba yake 0722 80 18 28 0722 80 18 28 ona ũngĩgĩ support kũrio no asante sana etagwo mũini na mũhunjia Alexander Jode nĩ watugemeria segment itu mũthĩ ya No Human is Limited. Thank you wacoka Kayole salimiana sana Gaya tugomania Saturday na Sunday ni tugoka Kayole asante nĩ mwaigua athikĩrĩria nĩ magoka nĩgetha ndĩmonie mũndũ wa mamire wĩra no nĩ Ngai watũmĩra imũ nĩgetha akinya haha amenya uthie mũndũ agĩkinya mbeca wari Yona minyororo egituĩkaga minyororo yari ya mathina na makwa makia idirakia no katura wega Rũrũ nĩ rwa Alexander Jode rwĩtagwo mũthenya no ũgakĩa ĩnĩ thaa 9:30 huko nĩ kwa Inoro nĩkĩngerere ũguo ndikũ expect atĩ no uge nĩ wakinyĩte mbeca wari ona ndiuga nĩ mbeca wari nĩ ngwĩraga ũndũ ũkanjũria kana arĩ mũndũ no nĩ wamenya nĩ kũrĩ kũndũ gwetagwo mbeca wari kĩrĩma-inĩ werũ-inĩ waumĩte Embu ũgoka Kayole gũcaria wĩra awe nĩ mayana ĩndĩ akinyire bado ũgĩtiga ũtuĩka nawe family ũgĩtukana na yangi
Ngai nä ateithio na ithuä å rä ikarä ra harä a ngå ri ciå aya nä rogano roya mbori nini å rä ikarä ra harä kanini ndakwä ra gagå ka kayore nona hä ndä ä rä a å renda kå menya kana nä menyete wä ra ta å yå å rutaga å rä ikarä ra harä a rä u tå korwo tå rä kå ria ciå ria tabanga må thenya Bezowari å ke rä u twä kä re posta ona mä aka yakwa ä rä a mä ingä akä ä rä a ngoretwo Bezowari nä andå wa Sani Barati na Tobia mamaro Rũthiĩ gwakwa mauga rũthiĩ gwakwa kare mĩaka ĩrĩa tũrĩte gũkũ thĩ rĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩa ngoretwo Bezowari itarĩ na hinya na kĩrĩgĩrĩro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene ria thũnũ haha wabanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tũginotana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tũginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Sean na jaro na
ciakwa boy. Eni, eni arĩ indo ciakwa. Twathiaga babu ithuĩ twĩna Jeni, o mũndũ akaiga nguo ciake ciothe thĩ, akangumutha na niĩ ngamũkumutha. Twendanĩte gũkĩra njuĩrĩ na mũtwe, twendanĩte gũkĩra njuĩrĩ na mũtwe. Ikuga Jeni andigire nĩ gũthũka, harĩa twendanĩte tũrĩ o cukuru, hinya wa thĩna ũkĩgiria tũikaranie. Korwo nĩ ũmũthĩ nĩwe ũkĩrĩ gwakwa, korwo nĩ ũmũthĩ nĩwe ũkĩrĩ gwakwa Jeni, mũtumia ũcio ugaga nĩ waku, ndomenyage arĩ kĩndũ wakwa, njĩtaga ndia na niĩ ngamwĩta baby, icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa, icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy. Lotuma sharpshooter, rĩrĩa mwĩna Jeni kaĩ ũtonaga, agĩcimaira gotaniĩ, atua gũtheka agatheko ta Wanjaro, ndiakobirie nĩ tondũ wa kũnyenda, ndiakobirie nĩ tondũ wa kũnyenda Jeni. Rĩrĩa mwĩna Jeni ririkanaga, tũmaitho tũu twake nĩ tũnyenda, tũmakona tũmagũrũ tũkanyenda Joni, ũririkanage tũrĩ mũrĩ emwe, ũririkanage tũrĩ mũrĩ emwe nawe, mũtumia ũcio ugaga nĩ waku, ndomenyage arĩ kĩndũ wakwa, njĩtaga ndia na niĩ ngamwĩta baby, icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa, icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy, icokagĩre macaria wa Wambui, nĩ waigua ũhoro ũcio, ndĩraigua Wanjaro. Etagwo mũtigaire George Wanjaro, rwĩtagwo boy wĩcokagĩre. Au arĩ na marakara. Alikuwa amegongeo. Alikuwa amegongeo. Hata Eddie alikuwa amegongewa. Amegongeana. Eddie muhikire arĩ wake agĩcoka akĩhika kũngĩ na nda ya Wanjaro. So Wanjaro nĩ gũtunywo atunyirwo. Nĩ gũtunywo auga oya akiuga ti gũtunywo. Auga nĩ thĩna watũmire tũtika tondũ twendanĩte twĩ cukuru. Nĩ thĩna watũmire tũtikahi. Korwo nĩ ũmũthĩ Jeni angĩrĩ gwakwa. Mũrie. Korwo no ciarie. Korwo no ciarie. Ciaruta wĩira ciugĩte nĩ cinjũĩ. Niĩ ndacithathaga rĩrĩa ciarĩ nginya tũmahiga twĩho. Tiga we ũracihutia na thogithi ndarũku. You are touching them when they are like socks. Ande mwana ũcio wĩtĩaga nake. Ndagĩtarĩ Kenyini hau ha mwana ũcio wĩtĩaga nake. Mwana kana kau gaku wĩtĩaga nako nĩ gũkorwo geko gĩmũna cukuru. Kotoĩ nĩko irigithathi rĩakwa. Nyinagĩire nda yakwa twĩ sekondarĩ. Nyinagĩire nda yakwa twĩ sekondarĩ. Mũtumia ũcio ugaga nĩ waku. Gwendo menyage arĩ kĩndũ wakwa. Njĩtaga ndia na niĩ ngamwĩta baby. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy. Harĩa hangenagia mũno nĩ rĩrĩ. Nĩ haha twathiaga babu ithuĩ twĩ nake. O mũndũ akaiga nguo ciake ciothe thĩ, akangumutha na niĩ ngamũkumutha. Twendanĩte gũkĩra njuĩrĩ na mũtwe, twendanĩte gũkĩra njuĩrĩ na Lotuma sharpshooter. Ndogia kaina hau hathogithi. Nyine. Nyine hau.
Nyanda icio cia Jeni Corona ciuge ciaruta wĩira ciuge atĩ nĩ cinjũĩ ndaithathayaga rĩrĩa ciarĩ na matumbĩ ciĩna matumbĩ tigawe ora cihutie ihana thogithi tigawe ora cihutie ihana thogithi Lutuma sharpshooter Vikireria turakunengera ndagika 10 cia kumatha kwa Rembesha Maisha. Dakika 10 peke yake cia kumatha kwa Rembesha Maisha ikihanda kendo thaa thita na dakika 55. Reke tukunengere mbeca cia ithaa rĩrĩ cia kuma kũu kwa Rembesha Maisha na turauga itemi rĩaku no rĩmwe tu no kũrika thĩinĩ wa draw ndũngĩmenya mũnyaka waku nĩ warĩ no ũkorwo mũnyaka waku wĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ no ũkorwo mũnyaka waku wĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 10 ici tũrakũnengera nĩguo ũkorwo ũgĩthakaria mũtũrĩre waku ona makĩria ndagĩka ici 10 mũthikĩrĩria na rĩkorwo woya thimũ yaku ũhũre na beno *272 *1 hash *272 *1 hash urumire kedru ni hituki giothi kejaku noka yate customer back marisha na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utomeretwa Wigo kuri 20425 onawe kuona ushamba Wigo. Let's go. Tutigetie ndagika kenda cia Rembesha Maisha. Yes. Twauga twenda kunengera ciringi ngenenge ciringi 10,000 reke tuhingia githaa giki nawe ciringi 10,000 ukinengero thata ici muno tondu ciana ci holiday ni uguthie weke shopping yako umagurire kamutu gacukari tuguta twa kuruga kamucere ona kono itonyo kwenda kugura ni ukumagurira ona mbeca icio na ici ironekana kuria kwa Rembesha Maisha. Yes urura muhuthu urabatara gwika no kuoya thimu yaku uthie haria hakuhura uhihinye star uthie haria hakuhura uhihinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash urumirire mutaratara gĩuthi gĩkĩ gĩtirakurenga na ciringi ona ĩmwe credit-inĩ yaku warumira mutaratara haria ũrĩtĩrio pin no ho rĩrenga ciringi 100 ya gũkuonia atĩ titherũ nĩ waingĩra draw-inĩ nigetha ndagĩka citarĩ haraihu twĩtanĩre ciringi 10,000. Nĩ wageithio nĩ mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu arĩ Buchana Primary and Junior School Gatũndũ North. Ndageithĩka sana. Arauga ageithirio kamonde sana nĩ wageithio nĩ Honorable Serafina Kenya Juida Rugo wa Dakarato. Arauga ageithirio kamonde mũno Joan Shikegwa mama Ketaraji amekusalimia sana. Ndageithĩka. Umesalimiwa na Mwatha Bob kada ya Makomboki kama wa maspika kahatia Murang'a County. Asante sana Adimiro Keng'ori wa Magumu Nesma Samoi ekotogweta gwa jiro duka-inĩ thengi mũno soko mjinga twetiunda ucio nĩ Mathai Njuguna wa Luthuli asante sana Munjiristi original wa Subukia PK wa Mso wekotogweta gwa Huruma Babanja wa Santa Michael Jogu wa Kĩbĩrĩ Kĩrĩnyaga Kariuki Mũcovi wa Gathambi ona wenda kuona Mary wa Kĩaraga na Kĩrĩnyaga na Stanley wa Shira wa Murata Buchare Shamata thengi mũno Helen mama Ignatius salimika sana mama atawe nimekuona aizongesha urauga kotogweta githragia 45 gari KDQ 117 yani reidia inoro tukaithia kamonde Njuguna White SK Shiva na Gicofo Njoro maikara mitambo-ini nawe ni urageithio ni Recho Njenga kuma Iraq Baghdad aranjira ko ndani sana na mundu ngiuretwo Pastor Naftali Ndung'u wa IPCA ekuria Kasuku Olkarau aranjira ario mitambo-ini muthuri ucio ari murata wakwa na ari ndari mjengo-ini ri ari nderefa ari pastor by the way na mjengo-ini nduigwa ni gukona pastor yes ari nderefa wa excavator ni ageithike sana twandiaga rwimbo nake gukauma mbia ni urona he mundu ruga tumuhianire pore kuri kazi na itagwo Steven Mushiri Kirigi wa Camo gatanga ni gutigwo ni Mami Lohana Joki Gitao akahurukio ya Mobile Doret next week Tuesday ona mundu retwo Kimu Wanda wa Marigiti aranjira ngugeithie sana uria waheana ndumiriri iyo ri akiri MC Gacohe between MC Gacohe between umwe by the way akoragwo guku oi pole yes na mundu ngiuretwo riri Paminasi aranjira ngugeithie sana mena hira ri memwena uria wa Talanta ni wageithio ni Dr. Caroline Mwangi ni ndageithika Caroline na wa Dr. Caroline Mwangi ri ni ekwendwo acere guku wira wake ndonire ni muingi ni hari andu matararia andu athuri ni gukira makirite no mena na Estadu ni anjira ngugeithie ndageithika Estadu ona Evantika Ratantika munene smart girl na
Smart Girl, Pretty Jerry, Girl. na Helen Magnicius, kama wama speaker, Chris Dan, Joseph Gathu aranjira kuria ndariganirwo kuria kunjirite. Aranjira wako ndani sana. Na wageithio ni riri ni Mankush. Mankush ni murata wa mi. Aroria kana no muhe namba ya ndagitari. He onake nenda. He Mankush we pana. No akoretwo ni. Abezwari. Ekaye ndagitari akwambia wira guku Royal Media. Kimotho lefty ya Sakarajo wa Kairo Tabinjeri wa Jiro wa Muina wa Boy Eda wa Mathaga Drago wa Famco Monica wa Sunrise na Ketu Akagweti Olivia Kefa za Steve Tacha Kahonya Joyce Mudo etago Jerry wa Gathuri Jose Mokorino Mama Leona na Engineer Maxwell Shikoka Hadasa Ezuma Urajo Skima Kohora Moya Michael Karanja Blackie Lily Bashadan Kana Joki wa Karisha na Mwagi wa Gashomunuga Nyiso Magomano na Kimwada wa Marigiti Machinery asante sana Reverend Steve Kirago Nyutho Rebecca Benson Betty Mwagi Baha Gideon Wanyoke Mwenerwaka na Wanyoke Makanika John Jiwa Fagaria Samuel Maina Mataiga na Jekinza Mwagi wa kwa Ben Masalina Joroge Hosana wa Gutu za Santa Samiwa Karura Kamunya Kana Guka PC Emily Felix Washira Patricia kwa Igiwadu Mitago Mwari wa Geshoke Mheja Wamere Morogaro Mwaneki wa Hana na Suwa Kulia Kombo Shiro Shiko na Maina Baba Koi wa Gashiwa Mpesa Kiabu Boss Baby na Garage Guna Maina wa Cherish Computer millions na Mama Boys na Panel Wainaina Duwaga Kira Joguna wa Waziri na Meridor Kazirogo Helen na Mama Ignatius na yo register yori igathondekwo ni Steve Touch na arikia tukauga na no ageithio ni Mwaura wa Manchester aranjira kodani sana nimesalimika sana thaa mugwanja muthikiriria tigaretie ndagika 12 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Anta Fidelis Wang'ang'aro kahaha thaa mugwanja na hamwe na maundu maria gutumenyithia ni agutwira ati Gavana wa tene Ferdinand Waititu kuheo bodi ya shilingi milioni 53 ni igoti. Indo cia mamilioni ma mbeca kuhea mutino-ini wa mwaki itura-ini ria Kenya Nyui iriruta na thirikari ya Tanzania guthie na mbere na kurutwo mahitia ni kugathikira onjoria a Jamaica macio na mangĩ maingĩ thaa mugwanja mohoro-ini maitu. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracari insurance igikugitira na igitira indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank iria iratumokagia na thayo wa meciria amu ni irarũmbũiya maũndũ maku mothe ikagitira indo ciaku na ni ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you.
Nĩ ũracaria gĩthomo kĩgiĩ gũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wa nahau kabere? The National Industrial Training Authority nĩyo NITA nĩ marakũhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciĩna indo ciothe na arutani njorua thĩinĩ wa honge citũ ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citũ nĩ cia Januari, Mei na September o mwaka. Hũra 0720917897 kana ũcere www.nita.go.ke wĩyandĩkithie. NITA, enhancing skills. Leia nĩagomanĩtie mĩciĩ nĩ hũni nĩ kũhũna gũtheri. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Mĩciĩ yarĩa ngima na cabaci cia Leia no kũiganĩra gĩkeno gĩkambũrũrũka. Tũingĩre macukuru ciana irakwĩa tunadai Leia atule. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Tengera supermarket kama duka ihakuwe nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe Leia Premium, nurturing the world. Hello. Yes. Kwana atia we mwega? Ni mwega. Njĩtagwo Wakarĩndĩ twĩ gũkũ na Kamode. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Tũracaria Jamureki. No ocio. Jamureki we thayũ? Wĩkũ? Athi River. Athi River gwĩ thayũ? River gwĩ thayũ. Wĩtagwo Jamureki ũ? Gĩkonyo. Jamureki Gĩkonyo. Kũrĩa kware mbeca maisha Jamureki witũ nĩ ũrikĩte? Twakũhũrĩra thimũ gũgwĩtĩra 10,000. Ciambe ikũgirie maithori na ikuhe boost ya gũtindĩka mũthenya. Ndĩkuga nĩ wega mũno. Congratulations to you Jamureki witũ. Na mbeca itithirĩte na ũrĩa nginya milioni 1.5. Ĩni. Wĩkaga atĩa Rongai? Mina Athi River. Athi River nĩ kwega. Athi River wĩkaga atĩa? Athi River. Mendagia spare. Wĩ wĩra-inĩ? Reke tũkwĩre congratulations. Na harĩa ũrĩ ũgeithanie sana, geithia andũ arĩa na ihenya. Ngũgeithia my wife. Egĩtengera. Etagwo Regina Wangari. Yes. Na brother gwakwa tũrutana wĩra nake etagwo Duncan Kimwe. Mere wĩna indo cia mbeca? Mere hana rodi. Rĩu no magũkombe. Thank you mũno. Asante sana. Aigua ena mũjeshi ũrĩa ũretwo Jamureki Gĩkonyo. Ena ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000. Icio iti njega. Kusema na kutenda. Na kutenda. Tupatane kesho. So twoka rũciũ twakwĩra twĩna mbeca mũthikĩrĩria ũkamenya no ũkorwo onawe ũhana Jamureki kana ũrĩa ũngĩ tũkwarĩtie nake ithaa-inĩ rĩa mbere onake ena mbeca. At least ũmũthĩ ndakena twahe mũndũrũme. At least tũkoretwo tũgĩtuga atumia. At least ũmũthĩ nĩtwarĩkia na Jamureki. Yes. That's awesome. Na mbeca cia mbeca itithirĩte tũkwetie na Gladys na Jamureki nĩo marĩa mbeca ũmũthĩ. Nderwo kũgeithia kesho pia ni siku. Nderwo kũgeithia nĩ Jackie Muhambo. Kũrĩa Makoyo Bobo. Nyageithĩke sana. Ajira kũgeithia sana. She's a good lady. Do you know her? Yeah, I have met her, I think, severally. Wow. Ni reke twabe twarie na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Tondũ nĩ akinya. Nĩguo tumenye kũrĩa uma kũhana atĩa. Na tumwĩre twetiarĩ kũhinga mweri wa 7. Nĩ tuhetwo kĩheo kĩu kĩa goro nĩ Ngai kũwambĩrĩria na gũkinya nginya gaturo ka mweri ũcio. Na tukĩmwĩre bado twetiarĩ kwamũkĩra mweri wa 8 itigo. How are you my brother? Ndire na ũru. Ndakena nĩ gũkuona. Na mũturi nĩ oka twetiarĩ twetwo mweri wa 8 na tũgakinya gaturo gaguo. Rĩu tuoka nĩ tondũ nĩ kũndũ agũtiriha mweri. Kamoda gwenda hau tukagutiriha na tugatanya ati mweri wa 8 tukihoaga Ngai atutirithie na atwarane na ithuĩ mweri ũyũ tũrambĩrĩria Ngai nĩ agũtũtongoria nĩ agũtwarana na ithuĩ tukene mũno
Rĩu gũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tĩ mwega na nĩ tuoka na shirika nĩgetha tũthome kanitha ũyũ wa kũrikĩria na tũrĩ andũ akenu mũno ũkĩmetanagĩra na igũrũ tũkĩmetanagĩra na igũrũ na tũkĩmaririkanagia ũrĩa Ngai ametete na rĩu tuona ũguo rĩ tũgakĩgatha Ngai na tũgacokia ngatho amina haleluya Nĩkĩo tharakiaria mũtũnyiti ũgeni watũtigana kamonde ndũnyite ũgeni mũthuri mũtungatĩri nĩarenda kũnyita ũgeni nĩgetha atungate tigandĩte maguta tigandĩte maguta tigategete andũ kĩagati handũ atĩ nĩ tũrĩ akenu mũno kuona nĩtuoka rĩu tigatũtĩte maguta rĩ rekereria wakarĩndĩ akarĩa twa irio na tũcabaci na tũwaru na tũbebe na tũboco akũrehere kamũtu Vikaria, see you tomorrow. We love you so much. Igwako wakwa